Nĩkĩ tũtaroewa? Blaki meko. Ada ya rikiki. Geithia andũ a rikiki mwena ũyũ. Blaki geithia rikiki. Blaki geithania. Atĩ yohagwo kũ? Nĩkĩ matararia? Wonderful. Ah, Very good and very nice. Hallelujah. Eh, dereba dereba nĩkĩ araria na thimũ araiga thĩ saundi. Funga mshipi. Yeye ni mshipi. Wakuwe mwana ũcio. Yes, that was Kafagala team. But I can look for you Sunday before I travel. Life after work. Sawa, ukai ukai na gari. Kai magoro. Friday. Ekũingĩrie. Ekũingĩrie mũco. Eh, Tago life after Kafagala. Ndũnyitĩre haha nyambe njĩkĩre rĩrĩ. Matũ. Njĩkĩre matũ. Mũteme mũthe. alikuwa wa Mungu nĩagatuonia maũndũ Wajira mega na malikuwa manene. Ĩkaĩ Ngai, ĩkaĩ Ngai waugĩte nĩ ũkarathima mũkũrinũ. Ĩ, by the way, nĩwe mũkũrinũ wa mbere gũkuo nĩ helicopter. Yeah. Ngai, Ndwikire rĩu manyamũ maya Ngai nĩ ũgatiga rĩngĩ DJ Ĩkĩra maya, ĩkĩra maya, ĩkĩra maya, ĩkĩra maya. Kĩu. Rikiki ndarĩ arageithania. Nĩkĩ? Tũraiguana. Nĩkĩ waziri? Ĩ nĩ ũrĩtuonia maũndũ. Ĩĩ! Ĩĩ! Ĩĩ, twĩ live. Ĩĩ! Ĩkĩra maĩ. Maeni! Maeni! Niko turĩtie nginya maru. Nĩ tũkũmuoya harĩa kĩno. Tũkũmuoya Christmas. Ĩĩ. Ngai. Moi Ngai wa arĩa me muoyo. Tũthekerera kũrĩa mũturi-inĩ. Hey! Tũthekerera nĩ mũtu. Nĩ ithuĩ acio rĩu. Wakati wa kuumbuka nĩ ngomboka ithuĩ acio. Atĩ kaĩ mwatiga gathemba. Nĩ ahika, ena aingĩ ingĩ mũno. Everybody. Eh. Tuko hali ya kagoso. Yo yo pilot. Ah! Twĩ igũrũ. Hey! Yay! Twacomoka. Oi. Ĩyo twĩ igũrũ rĩu already. Thĩna nĩ wathirire kũu. Mukomirie ngoma yako hara. Thĩna nĩ mũũru. Thĩna mũingĩ nĩ wa- Hey, Ngai! Mwathani nĩ wega. Ngai nĩ wega. Aikire. Aya nĩ andũ a Nyĩrĩ. I Mũgambo. Ngũkũragia atĩ nĩkĩ atarahera ũru. Tondũ wona no kũnyita. Wachaneni na Kimnage. Ngai mwena wakwa. Ĩ Ngai. Mwathani. Ngai ũrogocwo. Ndiarĩ njũĩ no ũnjĩke ũũ Ngai. Mwathani, ndiarĩ njũĩ. Nawe wandutire na gũkũ rũgongo Ngai. Ndĩ harĩa ũguo. Na gũkũ Ngai. Mwathani, ndiarĩ njũĩ no ũngererie igũrũ. Mwathani, rũhĩ rũu nĩ rwaku. Tunataka Kimnage. Kimnage. Ngai. Ende igũrũ nĩ ũtangĩhota ĩ. Hey, Mabuda. Ui, Ngai, ui. Ui, Ngai. Ui, Ngai. Nĩ ndĩragerera igũrũ Ngai. Ĩyo mathioya. Ngai. Aca ĩno nĩ nyoka nyoka. Oh, mũndũ gũtua mata. Eh. Mũndũ ũrenda gũtua mata. Ngai. Mwathani ndikariganĩrwo. Mwathani ndikariganĩrwo Ngai. Thengiũ nĩ gũtuoya na igũrũ. Nyoka ĩkũbata. Na mwanake ndegũthiĩ kũraihu. Thengiũ Ngai. Mwathani nĩ wega. Ndakũigua niĩ. Eh. Ah, eh, by the way, maica no maya. Thengiũ Ngai. Wewe. Mwathani nĩ wega. Ngai. Kũiga nathi. Karangũ mũraya. Ndũramenya kũrĩa tũrĩ ngekuonie ũkorwo kĩrĩ thutha mũno. Tigakire we ũgatukĩra mũndũ bandũ tigakire ũguo cokera gũkire. Basi. Rĩu nĩ hĩndĩ twĩ ndarugũ. Gũkũ nĩ ndarugũ Ngai. Mũrũgame Gĩthũrai. Mũroka kũrĩa ranji Green Spot. Tarora, tarora. High Point. Twĩ High Point. Twĩ High Point. Ngai. Rĩu ai. Ndiona handũ ha kũnuma ngĩthiĩ magũrũ rĩ kaba ũnumagĩre ndege-inĩ. Ĩĩ. Wagĩkinya ithuĩ aya. Ehe. Ehe. Tiga wone. Kenyatta Road, Ngai. Ithuĩ aya Thika Road ĩno. Ĩni ĩno. Tũrarengera Green Spot. Wonderful. Tũkarĩa ranji Green Spot. Soro. Soro wa Green Spot. Soro wa Green Spot. Tũroka gwaku. Ngai, serious. Wow. Hi, my son. Read hard. After hard work, you go with a chopper. Ĩno Thika Road. Where? Soro. Endio Roger. Soro. Nĩ tuorĩra jamu. Wow, wow. Hey, thank you, the Don. Nĩ hĩndĩ tũraingĩra Green Spot. Oi, Ngai nĩ wega. Mwathani ndikariganĩrwo nĩ wandutire kũrĩa Nyĩrĩ na ndagĩka 20. Mwathani wandutire Nyĩrĩ na ndagĩka 20. Mwathani nĩ wandutire Nyĩrĩ na ndagĩka 20. Ngai ũkĩndehe Nairobi. MG Kajim. 5 minutes to lunch. Ona nĩ auga igĩrĩ. Nĩ ambe atũhũre. Nĩ ambe athiũrũrũke raundi igĩrĩ. Karakwa na shout. Niĩ ndingĩaga gũ shout biũ. Ndauga kugĩrĩria biũ. Ngai nĩ ndakũgocera igũrũ. Amen. Mwathani nĩ wega ĩndi ũcio. Gũtirĩ mũguĩ. Gũtirĩ mũguĩ. Arĩa maugaga ndigateithĩka ũkai muone. Ĩni ũcio ngĩingĩra Green Spot na ndege Ngai. Atĩ kwendia iki kwa Petro. Ĩni ũcio ngĩingĩra Green Spot na ndege Ngai. Ĩni ũcio Ngai. Wacio. From Nyeri to Green Spot Ngai. Kũbuatĩrĩrwo nĩ ngũkũ. Woo-wee. Hallelujah. Ndĩrarekera ibu Nĩ ũndũ ĩno. wa kũiguĩra athikĩrĩria itũtha. Ĩĩ. Twarĩa mũtu. Ĩĩ. Thank you mũno Rigiji. Thank you Kabagara. Kũhecimĩrwo. Thank you mũno Kabagara. Thank you Kabagara. Thank you Waziri Moses Kuria. Karaiko TV. Na Karaiko TV. Moses Kuria Ngai arokũhe ndege nyingĩ. Twakinya. Ithuĩ acio. Ũkai muone tũkĩrandi rĩu nĩ ithuĩ acio. Ũrĩa Ngai ekaga. Nĩ ithuĩ acio rĩu tũrathiĩ ithuĩ. Ĩĩ. One, Wonderful. Ithuĩ acio tũkĩrandi. three, four, Ũyũ ndekũgũrũka ĩ niĩ no ngũrũke. Six, seven, eight, nine, ten. Inda, inda, inda. Thank you, guys. Thank you, Ngai. Atĩrĩrĩ, chef. Mwathani nĩ twakũgoca. Gathemba, gathemba. Gathemba, nĩ twakinya Nairobi, Atĩrĩ Ngai. scooter. Atĩrĩ scooter. Mwathani arĩa maugaga mwathani nĩ wega nĩ kũ mwathani nĩ wega Ngai. Ĩ nĩ ndahingũrwo nĩ mũthũngũ Ngai. Nĩ ndahingũrĩrwo Ngai. It was okay. Tũrathiĩ tũinamĩte. We, ndĩrona pilot thank you. Pilot, thank you. We love you. We love you, pilot. Thank you. Ĩno yumagwo ũũ. Oi, Ngai wakwa. Wow, sasa Atĩrĩrĩ. eh bro, Mbere ndĩ nĩyo live. tũroya. Ona ndirĩ na ũru. Ĩno rĩu nĩyo tũroya. Rĩu twenda kũingĩra ĩno. Tũthiĩ Gĩthumo. Rĩu tũthiĩ Gĩthumo. Wapi nduru ya Kafagara? Wapi kelele ya Waziri Moses Kuria? Eh, Ngai eh, Ngai waugĩte Ĩno nĩyo tũgatwara Raila nayo Addis Ababa. Ngai waugĩte ũkahũthĩra mũndũ Ngai waugĩte ũkahũthĩra mũndũ gũtĩithia mũndũ nĩ wega nĩ kũhũthĩra ũyũ o Afrika Tuoe hau tũkĩina. ĩna ĩna ĩno ĩno bendera Ĩno bendera. ĩno bendera Bendera. Hey, Hey. Addis Ababa ti kũndũ kũnene no gũkũ Afrika wowe Tũrathiĩ bendera-inĩ. Eh, eh, tũrathiĩ bendera-inĩ. Ndũreke mbere kũhingũrĩre. Eh. Ngai, ndũreke hatoke mbere. Mwathani nĩ watwĩkire wega Rĩu nĩ bendera ĩrohwo. ndũkanathake Na gathimbo. Karaikũ ndũke ũhutie bendera. ndũkanathake Ngai. ndũkanathake Ndũkanathake na Ngai. ndũkanathake na Ngai Mwathani nĩ wega Mwathani nĩ wega nĩ gũtuga mũthuri ũyũ Oi, Ngai. Mwathani twagũthaitha bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Tũgatuĩka Tũrĩ mamĩnĩsta. ya kĩraikũ. Mwathani na tondũ nĩ tũgũkuo tondũ nĩ tũgũkuo nĩ ngari ĩno Mwathani ĩĩ Tũgatuĩka mamĩnĩsta, Ngai. ĩĩ thank you Ngai Eh, thank you. Thank you. Ndũrehe guoya ũmĩnyitĩre. ĩni ndũnyite Ngai wũi Ngai Oi, wũi, Ngai. ndũmĩhure nayo ĩno. Ndũmĩarĩrie. Ĩĩ, Andũ arĩa Mwathani ũtĩĩte mũno maheagwo ĩno ĩĩ, arĩa ũtĩithĩtie mũno ĩĩ. na tondũ Mwathani nani nĩ njũĩ nĩ ũnyendete Ngai ũkareka Mwathani ngatuĩka mũkũrinũ wa mbere Ngai. Gũthiĩ na bendera. Ndakenerera kĩrathimo gĩkĩ kĩa Moses Kuria Ngai, Amen. waziri witũ. Ĩĩ, Ona ni Ngai ndũkanandigie ũtheri ndagũthaitha ĩĩ. mũtihũre mbica ngatũra njagũra Andũ maraiga atĩ mũgũrũkire. Rekai tũgakenagĩrĩra achievement nini tumĩte bamĩrĩ-inĩ citarĩ na igweta mũno nĩ Ngai ũtũiguĩrĩte No matarĩrie twagwo na ndege tuoyo nĩ bendera. Thaa ici nĩ hĩndĩ gathemba Ĩĩ. Tũrathiĩ kũrĩa tũrĩ ora Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Ke. Na tũrona ĩyo sasa. Ĩ ni ũyũ. Ke sweetie. Thank you, thank you. Eh, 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 eh. Tũgĩthiĩ, tũgĩthiĩ. Ũka, ũka tũhũrwo mbica. Irio mbere, irio. Irio, irio. Rĩu maguta maya no nginya rĩu makorwo nĩ matige gũkũ. Ikare harĩa ũhũrwo maguta. Maya nĩ maguta rĩ. Rĩu haha nĩ pa. Ĩĩ nĩ cihũrwo, nĩ ihũrwo. Ĩ, nĩ tũhũrwo. Aya nĩ atumia ma pilot. Kwanja rĩu haha nĩ ũndũ wa bendera rĩ. Thank Na you. topu rĩ. Na karambũ rĩ. Asante. Na rĩu na andũ aya a Ngai rĩ. Na riri. Ithuĩ nĩ twagwatĩra. Ĩĩ. Nĩ tũgakuona ndege ĩyo tũgĩthiĩ kũhutia Gwitũ. Eh, thank you so much. Thank you. Eh, eh. Thank you. Eh, Kimnage. Ũtongoria Mwathani. Oh, Ũtongoria. hey. Ũtongoria ndũkanoime gwaku mheshimiwa. Waziri. Nĩ marona bendera harĩa mbere. Waziri reke ngwĩre. Na nona ena rũthario. Ĩĩ. Ngwĩtĩkia, ngwĩtĩkia, na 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 na. Ngwĩtĩ ai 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 ai. Rora, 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 rora. Rarikana Njorua Eh, yakwa. eh, ndũkĩmũrore chase. Inacheza, inacheza. Eh, eh, eh. Eh. Cheska, cheska. Eh, eh. Rarikana gũtuĩka kũrĩa Njorua yakwa ndekĩra gĩtheri mũhuko ũgĩthiĩ thukuru. Ta imagine Ngai. Ngai. Eh, ekĩraga gĩtheri mũhuko. Ngai. Ĩ nĩguo njorua ya kothi. Ĩ Serious? Ngai Ũgĩthiĩ thukuru. agĩthiĩ Kũrĩa thukuru. Gĩthũya. Ĩ Na rĩu nĩ wĩna wĩna ngari ĩna bendera mbere Ngai. Ngai Ngai atakĩkoma kũrĩa kwa Majado. Kayore. Na ndathiaga komba buorino mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo. Nĩ mareke tũkene Ngai tondũ na kwaria twarũgama marĩ no tũrĩhoya Ĩĩ, tondũ Ngai tarora rĩ bendera, tarora bendera, ine ine tarora bendera. Ngai Ngai nĩ twagũtĩĩa. Ma Ngai thengiũ nĩ gũtĩithia ũmwe witũ. Ũi Ngai na ateithia ũrĩa ũngĩtũkua Ĩĩ. tondũ arĩa aingĩ nĩ macenjirie namba Ĩĩ ndakwĩra. Na twatũraga gũkũ tũrũraga nao tũmahĩkagĩra siasa. Citingagĩra. Ĩĩ, itingagĩra. Ngai. Ruiru. Ũi. Ngai andũ a Ruiru Mabati Factory. Niĩ kana nĩ mwanyona. Ngai njenga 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 ndũĩ nĩ We have boss wakwa. Ndũĩ twĩ Ruiru. Oh, harĩa. Ĩĩ nĩ Ruiru Mabati Factory. We have just landed. Kamũkawa karĩa getagwo atĩa? Jackie Wareire, Jackie Wareire aroria, have you landed? Ĩĩ. Gũkũ ti ta girigiri kwanyu. Eh, eh. Tũrathiĩ Green Spot. Eh, mheshimiwa arĩa ena ubaguzi. Tũrathiĩ gwa Coro. Kuma No nĩ ciana twĩ bendera-inĩ By the cithome way- na hinya. By the way, inyuĩ anko wanyu rĩ, anko wanyu nĩ mũtongu ta anko witũ. Tũkwĩrwo nĩ twĩ ndigithũ. Ithuĩ ĩno ĩtagwo ndigithũ. Ĩĩ nĩ twĩ ndigithũ rĩu. By the way, waithaka andũ nĩ mabatiĩ Kabisa, kũmenya atĩrĩrĩ. tũroka. Ithuĩ anko witũ etagwo anko Moses. Nĩ mũtongu atũkuaga na ndege. Ĩĩ mathai. Ĩĩ. Ndiũĩ kana anko Mwambie tutachukua kesho. Ĩĩ. mũrage warega kũhũrĩra ndĩ ndege-inĩ nĩkĩ? Kabisa. Ĩ, rĩu rĩ ĩ, igua mũrage igua igua mũrage igua mũrage kayaniko wanyu kayaniko wanyu kayaniko wanyu atarĩ mbeca mũrage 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 kayaniko wanyu atarĩ mbeca. Rĩu tũkũmũhe wĩra wa kũconia ndege. Mũrage nĩ tũgũkũhe wĩra wa kũconia ndege. Mũrĩ o hau. Ũkaiywo kahora mũkinyĩte ha rĩu mũrage rĩu wĩha serious. Me ũtugi. Mũrage wĩkũ? Harĩa wĩteithie na njamu ũmenyerere. Okay. Ah, ndũkamake no ũgũkinya. Ndũigua kĩng'ora. Kĩng'ora nĩ gĩatwehereria ngari ĩkwendaga Eh. gũtanga minister. Ndegenye. Ndegenye. Nĩ wona ndeka live ndĩ ndege igũrũ kuma Nyĩrĩ nginya Nairobi. Ũyũ nĩwe ũnyendagĩria nguo. Oh. Uma wone, uma nĩ ũcio. Ĩ, etagwo Ima. Oh, Ima, Ima nĩ Ima. anyendagĩria nguo cia Rũnja. Ima nĩ twakuona. Ndegenye. Nĩ ciakwa rĩ atige kuoya cia rũnja. Gĩcine. Gĩci. Ĩ, by the way, nĩ wega. Ndengeherania. Nĩ wega kumũkana. Green Spot tũngĩagwo Ĩ, ũguo. tũngĩaga ũguo no rĩu rĩ. Athiĩ kũrutia kĩrĩa. Eh, bendera no nginya nĩkĩo Bendera- tũronania bendera ũrĩa ĩkire harĩa. Nĩ kwendaga ona ithuĩ mone atĩrĩrĩ. Twĩ haha thĩiniĩ. Back left rĩ. Rekaraiko. Back at the middle. Middle kwanja ithuĩ tũkũmenyereire. Bendera itũ ya Kenya Mwathani ĩkoragwo na ũrogocwo. marangi Mwathani ũrogocwo. wa mbere mũirũ wa kerĩ mwerũ na mũtune na ngirini. Atĩ mũrauga nĩ agĩtuhũka. Gũtirĩ nĩ ma. Tuoka kĩ? Ndai mũgĩthĩnio nĩ ciene. Ĩĩ, na ithuĩ twĩ ndege igũrũ rĩu twĩ bendera-inĩ tũcoke tũgwe ngũkũ-inĩ. Ĩĩ. Na tũcoke tũgwe mũgithi tũraina kũ ũmũthĩ. Ĩĩ ũmũthĩ nĩ kũ by the way nĩ wega. Rũngai. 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 Rũngai kũrĩa Legend. Legend. Ĩĩ. Rũngai. Ĩĩ. Kũrĩa andũ a Mombatha. Kosti ndege bado twaingia na rũciũ twĩ Fine Breeze. Ĩĩ. Monday twĩ Kameme. Ĩĩ. Friday twĩ Kabagara Meru. Okay, we rũciũ ũgakorwo kũ? Ũyũ Atĩ Friday mwĩkũ? Wa wa twĩ- Atĩ Friday mwĩkũ? twĩ Meru. Na mamenya Juma tũrakĩroka na thikũ igĩrĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa. Very Nĩ ũndũ wa tournament. outing ya tournament. Ĩni, ĩni nĩ Eh, Aya, mũnene tũthiĩ cokera mbere. hau. Ĩni. tournament. Tũragĩthiĩ thikũ igĩrĩ. Friday. Ĩni, ĩni. Ah. Koguo na Mombatha ngatwarwo ũguo na njoki. Ĩni. Aha. Kabagara. Gũkũ nĩ kwega we. Kabagara. Kabagara. Arĩa marauga tũkire. Inegene nĩ rĩatũmire mũthuri ũmwe ahonio wetagwo Batimayo. Nĩ inegene rĩagũithirie rũthingo rwa Jericho. Ningĩ ithuĩ nĩ twarĩkia wĩra. Rĩu ithuĩ ona tũngĩnyua njohi twĩ live twĩ baada ya By kazi. the way, nĩ wona tũngĩnyua tũkurume. Yeah. Already Tumefanya kazi ya Mungu. already tũngĩaga kũrĩhwo nĩ Nĩguo gũtunywo. ndũkamiss kuo tũrauga cai, tũrauga cai, tũrauga cai. Ũcio rũciũ. Na nĩ tũkwenda gũcokeria tũkwenda gũcokeria Kabagara ngatho mũno oro nao nĩ tondũ wa gũtũhe platform ya gwĩka Atĩ wega. ũcũrũ wa Kabagara nĩguo Ĩĩ, njiareira. cũrũ wa Kabagara. By the way, nĩ tũrarugũria cũrũ wa Kabagara soon. Oh yes. Very soon. Pre-cooked. Wamelambana. Ĩĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ akenu by the way, twĩ waigua tũrĩ excited. Mchana. Ĩĩ, na nĩgetha mũmenye ti ngari ciothe cihingagĩrĩrio, tiga ũigue kĩng'ora, tiga ũigue kĩng'ora, ũnjĩre kana ĩno rĩ. Ta tũhutĩrie kĩgora hau cote. Ahutia kĩng'ora nĩgetha mamenye ti ciothe ihingagĩrĩrio. Ehe, ehe, no nginya tũigue kĩng'ora. Ngĩkinya kũu ngore mweherete. Gũtirĩ mũgwĩ. Ayo ataramenya. Gĩkinya kũu. Matara sako. Makome. Gĩthiĩ mũndũ wĩtagwo Kanyingĩ. Ĩĩ. Akũrĩa Juja. Wĩra Kanyingĩ na geithĩka. Ĩrĩa kanyingĩ. Mheshimiwa, Ĩĩ. twĩ Twahĩtũka hau. bendera-inĩ, twahĩtũka hau. Ndĩrenda wone ũrĩa Nissan ĩyo ya matara yora. Twĩ rĩera-inĩ. Reke tũkũhũrĩre. Nĩarenga igua nĩ twamũrenga. Ĩyo kĩng'ora kĩng'ora. Kĩng'ora. Ĩĩ, ĩkĩu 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 ĩkĩu, rora wone rĩu, rora rora, we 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 wa BJ, we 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 we, inekũra inekũra. Oi Ngai, nĩ Ngai. Mangĩmenya nĩ karango ge thĩiniĩ. Habari yenyu. Ĩĩ, nĩ tũkũhithania mwena ũyũ. Ĩĩ, na ithuĩ, ĩĩ ĩĩ ĩĩ, na ithuĩ, ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wega, nĩ wega, nĩ mwĩkũgithanagia. Ĩĩ, wega, nĩ mwĩkũgithanagia. Ithuĩ tũtimbatagia icicio. Rĩu tũingĩambatia. Hĩ, ine ibendera. Rĩu na nĩgetha tũingĩre green spot rĩ, Ngai, ona no ona no ĩno ĩna mwana wa mwĩhaki Ngai wa matu-inĩ na ng'uro. Neighbor yakwa ya Gatũndũ. Na ng'uro Ngai. Wathani nĩ wega, ithuĩ tũrĩ akenu Ngai. Ingenaga tondũ thiaga kanitha ũguo. Eh. Aigua karaiko kariko nĩ karenda kũruta wĩra. Bendera icio ingĩ cia Mount Kenya cimũkuaga. Eh, tũtingĩkuo. Kĩrĩa yarĩ cwaho. Sami, nĩkĩ ũrahũrĩra ndĩ ndege-inĩ? Nĩkĩ ũrahũrĩra ndĩ ndege-inĩ, Sami? Ĩni. Ingĩra live. Pole sana, ingĩra live, nĩ ũkũnyona ndĩ live. Ĩĩ, wa Kabagara. Ona ngaro ile yarahũrĩra. Thank you, thank you, thank you baba, nĩ ngũkũhũrĩra. Reke Karuia Junior ahũrĩrwo. Eh, hũrĩra Ngaruiya Junior. Hũrĩra Karuia Reke Junior. tũhũrĩre Ngaruiya. Mombũke kana matikomboke. Marĩe Kabagara kana matikarĩe? Takahũrĩre Karuia Junior. Gũtirĩ karahũra thimũ. Mwezi takahũrĩra. Ndarona Ngaruiya. Ĩĩ, agakuona, arenda araga kuona live atĩa? Ithuĩ no nginya mũkarekaga ithuĩ tũ enjoy tondũ ningĩ matukũ marĩa tũrĩte thĩna nĩ maingĩ. Thĩna kana thĩna. Ehe ehe. Tatere. Nĩ tũrakena mũno ũgĩka ũguo, onakorwo nĩ unnecessary, we hũrako. Ithaka nĩ ũragerio nĩ mafans akũrĩa rĩrĩ. Nĩkĩo ũtarona Ngaruiya, ũtarona Ngaruiya. Ngaruiya. Tageithia Ngaruiya. Ngaruiya. Mombũke kana matikomboke na mendege-inĩ. Ngaruiya. Ngaruiya, twendaga igũrũ. Nĩkĩo ũraciumu ndũratuona? Mathiko rĩu andũ magĩthire na ithuĩ tũrĩ kũgũkũ live, ndũratuona. Nĩkĩo ũreka? Tũmbũke kana tũtikomboke? Ũka ũka. Ũka green spot. Green spot. Ĩ, we Ĩ. wĩkũ? Wĩkũ? Wĩkũ we, ũkinyĩte ha? Matakaragie kũrĩa wetha Ngaruiya. Arabu rĩ, nĩ tũkwendaga ndora ĩ ta tuoere hau NCBA Bank tũkũhũrĩre atĩ gũtibarakanagia kũrĩa Karuiya rĩ no agũka. Kũrĩa Ngaruiya. No gathemba ararega kuoya thimũ nĩkĩ? Gathemba no nginya oye thimũ. Ngũkugĩte atĩrĩrĩ. Atwĩre atĩrĩrĩ, akinyĩte kũ? Nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, tũtanaingĩra green spot rĩ, tũtibatiĩ kũingĩra oro ũguo. Ngari ĩno ĩna bendera nĩ thiũrũrũke gĩthũrai-inĩ ũguo. Kamagara gaka nako gagatuonia ũhoro. Ene Kabagara nĩ maratuona bendera-inĩ. Ĩĩ. Marũrie mũcara ũmũthĩ. Ĩĩ, ũmũthĩ no nginya tuongererwo. Ĩĩ, maracoka mamenye atĩrĩrĩ. Nginya ndege-inĩ tũrauga o Kabagara, tũrauga comba wa Kabagara. Jackie. Jackie wa Kabagara. CEO Muthoni. Muthoni wa Kabagara, nginya twĩ ndege-inĩ ona pilot araiga no Kabagara. Kabagara nginya andũ ena bendera ĩtukaga nĩ unga ya taifa. Tuna wimbo ya taifa. Ni unga ya Unga ya taifa. taifa. Mũtuĩre. Oi Ngai wakwa tũiguĩre tha Ĩĩ, ndereba nĩwe gokaga mbia. Tũrenda bendera rĩrĩa igũrũ. Eh, we, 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 we. Na yohagwo mũnene oneka. Ĩĩ. Twacuka tũraingĩra nayo ĩ kĩbeti. Tũtimĩtigaga ũguo. Ĩnĩ ndehura nayo no ngatuĩka wazi. Tuka JCM na mutikiuge na nyuka. Eh, tũtihetũkĩte nĩho. Nĩho nĩho tũthiĩte. Kĩengei reke tũhũrĩre kĩengei. Kĩengei kĩengei tũmũhũrĩre. Tũmwĩre atĩrĩrĩ. Bishop- Mheshimiwa Yohana nĩ arenda kũgũra rĩrĩ matawa ma kanitha. Bishop wa JCM. Bishop wa JCM muma twĩnja gwaku. Akwanji kuga yo iki aranyitithania. Ĩĩ nĩ wega oya thimũ thaa ici. Ĩ nĩ wega kĩengei ohe thimũ. Ĩĩ. Ai, Bendera ona kĩrĩa kĩingĩra gwake. Na ndakĩrĩ huduma. Ĩ at least nĩ tũgũkiuga nĩ gũgĩthiĩte ngavana ĩ. No bendera at least ĩkĩgere hau hake kĩhingo-inĩ. Ei. Ala. Mũtire kĩengei oe thimũ na twĩna mbeca cia matawa ma church. Akuma ta Tondũ mũini mũrungu. araugire gwatiai matawa manyu. Ĩ tondũ nduma nĩ Tondũ nduma nĩ. Ũhoro ũcio ndũnatũkenie kwaga kuoya thimũ. Ai kĩengei nĩ kĩ aragĩtũria ũguo. Ai. Na twĩna ibaundi cia kanitha witũ. Tũmũreheire waziri o nja. Oja, at least ona ithuĩ ndagatũhe gĩtĩo ĩ. Ĩĩ, Reke bendera bendera, gĩtĩo. bendera. Kĩengei. Ĩĩ. Ah, karakiuga please record. Ai. Ai, The please record. Bishop witũ. Mhm. Bishop witũ ĩ. Mhm. Na ũmenye ti wa magendo. Ĩĩ. Ĩĩ, Bishop. Eh, Bishop witũ nĩ atĩa? Rĩu mbeca ici andũ a gũthiĩ gũciria Green Spot Bishop ũkwenda atĩa? Nĩ tũngĩamũtigĩra. Tũgĩtũkĩre kwa JJ. Roho ũrĩa wĩnaguo nĩ roho wa gũtiga mbeca ici. No nginya tũrĩcitiga handũ. Ĩĩ ona ndakorwo ndagera hau mũciĩ ũrĩ. Ĩĩ nyuma mũciĩ no ndinaingĩra nyuma mũciĩ kũu igũrũ. Mami wao. Ndinaingĩra. Eh. Atĩ nĩ akuona. Nĩahenania. Ĩĩ. Ah, Bishop Eh. Kĩengei nĩ erwo twĩ haha nja. Mm, na nĩ kawega. Reke twĩre Njoroge James. Njoroge James nĩ angĩamwĩra. Twĩna agency ya, Sawa. ya, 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 ya mũnene. Ĩĩ ya mũnene ĩĩ. Eh. Mwĩre atũhũrĩre. Ĩĩ. Nĩonaga kaũndũ ka hina. Eh. Ĩĩ. Ĩĩ. Njoroge James. Mũteng'ererie thimũ na akorwo nĩ Sawa, mũhiki mabati mabati nĩ mũhiki nĩmekũheo aranyitithania nĩrũirwo mabati kana ũhiki-inĩ. Ĩĩ. mayo rũirwo mabati. Nĩ rũirwo mabati. Ĩĩ. Wageithio nĩ Elija. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, wena Bishop ndũkĩmũhũre thimũ mwĩre agent rĩ ahũrĩre baby top. Ĩĩ ni. Eh, amba ũmũhũrĩre agent rĩ ũcoke ũnjĩte. Mm, Urgently. Agent rĩ, Urgently. ũretete na iro na ihenya. Na mũmenye twĩ bypass. Ĩĩ, gũkũ nĩ green spot. Ai ai atigwo kũ. Gathenge, endi gathenge wanyu rĩ, hĩndĩ arahũra. Atĩ akũ gathemba. No ũĩ. Wĩkũ? Atĩ watigwo kũ. Wĩ ha gathemba? Ũrathiĩ handũ etagwo Tuko STC. Ndarĩ ha. Twĩrĩrĩ. Ndũgĩthiĩ hau ha Tuko is to see na mheshimiwa nĩ arĩha ngũkũ. Tuko is to see. Gũkũ gwĩtagwo gwa Coro. Tuko is to see. Eh, ũrĩrĩria mũndũ wa nduthi. Google. Google. Uge ũrĩa ngũkũ. Bahati. Bahati. Aya. Ũrĩ mheshimiwa. Ndĩarigwo rĩkinya atĩa we. Reke tuwe, reke tuwe. Wewe reka thimũ we. Bishop. Ingiria pale. Tukiri haha Ingiria na nyuma. waziri. Tukiri na waziri Moses haha hakuja. Ndĩkĩrĩa gwa karangu kũraihu ndũkũnyona kũu. Ah, mbeca ici tũgũciĩka atĩa na wĩ live Facebook-inĩ ya Karangũ. Tũrehete nginya mbeca nja. Tũgũgĩũkaga atĩ ũtũrathime. Tũka na ndege. Na Tũka na ndege tumĩte. tareke warie na waziri araiga arenda gũkwĩra tuoka na ndege. Atĩrĩrĩ. Ndũkĩiganĩre nĩ ndege. Iganĩra nĩ ndege. Ũkiuma kũu ũtagũrĩte mabati na nona wĩra ũrarutwo kũu rĩ, Ndagũthaitha no rĩu rĩ. no akorwo no ariganĩirwo ndamũrĩirwo hihi. Tũkĩrĩ na Maĩ cash. matarĩ maku rĩ. Makwĩ- Tũkaga ũgĩtua irũtũ. Aca mamwe tũkage furahi. Furahi. Eh. Maĩ macio makĩgĩra kĩgwakwa. Nĩ gũtema matema. Ũtũrume. Eh. Nĩguo tũrahoera bũrũri kũu. Ũrari nĩ wa Sunday bũrũri. no. Ĩ ndwayũka. Karĩ nĩ wa Sawa. bũrũri ũrĩkũ? Karĩ wa maĩ-inĩ. Ĩ wa bũrũri witũ. Eh. Tume. Nĩgetha Ngai witũ agagĩtũiguĩra twĩ hamwe. Eh, Tũgũka Cera kũu wĩrore Sunday no. bũrũri. Nĩguo nĩguo. Na ũgĩtige mũtu kũu mũingĩ. Nĩguo gwĩka ũguo ĩ. Ndũrona ũkĩbũtwo nĩ thirikari ũkĩgĩra kũu. Toguo rĩu. Ĩra mũndũ arĩ na cabi cia vesti akĩhingũre. Tũtige mũtu. Atĩrĩrĩ Bazu. Njoroge rĩ. Eh. Njoroge kũu nĩekũmwamũkĩra mũthoni. Rũciũ ndĩna semina nene mũno. Eh, Nyahururu nĩ ndĩratangathĩte. Ĩ nĩkuo ndĩ njĩra ngĩthiĩ. Ta geithia macambĩki a Nyahururu me live on Facebook. Ĩ ndĩramageithia a macambĩki mothe. Na ndĩ live kana nĩ Wĩ live, wĩ live. kana ngũnjikĩria ngiri njĩtĩkie ndĩ. Hatirĩ thĩna ndĩragũikĩria. Wĩkara Ndĩragũikĩria. Atigaikũ. Tarora Eh. tarora page-inĩ yakwa wone twĩ live. Kau ũtahonokete nĩ ndatigahunjia. Ĩka atĩrĩrĩ baba. Ĩtĩra ĩtĩra andũ semina twĩ live. Ndĩretĩra andũ semina na mwĩhia ũrĩa mũnene hau wa ithaka. Ũgwĩka atĩa rĩu no ũyũ ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩkwo. Kwĩna hunjia a cianda. Atĩrĩrĩ. Atĩ kwĩna hunjia ciana. Ona kĩraikũ nĩ kĩendaga compassion. Awe ĩtanĩra ke. We Ĩtanĩra semina. Tanĩra semina twĩ live. Eh. Aikari othe a Nyahururu, Eh. atumia of course. Eh. Rũciũ twĩna semina nene mũno The Abigail, ĩtagwo The Abigail in me, Yes. Nyahururu chapter. Kabisa. Mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thaa inya Eh. nginya hwaĩ-inĩ Eh. kũrĩa kwa Pastor Victor. Amen. Ũguo atumia a Nyahururu mũke twarie kĩmwe Eh. gĩa atĩ gũtirĩ mũndũ ũkahĩngĩcwo nĩ kanua. Amen. Ithuĩ mũthoni ĩmĩ. Ũyũ nĩ ara Kũrehwo nĩ thigari cia nĩ ngari cia thirikari. Nĩ nguĩte na ũhonoke. Ũmenye kwanza ũretanĩra ũretanĩra semina wĩ bendera igũrũ. Ngari nĩ ya bendera. Ĩni. Ĩyo nĩ ĩkaihũra. Amen. Ĩyo kĩraiga atĩ ndĩraiga atĩ amen. See you our pastor. Ngwendaga wĩre mwecimu atĩrĩrĩ. Nĩ araigua Nĩũrekerie kamburo cia mwena wa rũgongo. na ĩni na matawa ma kĩgongona. Reke cia mwena wa kĩanda. We, reke kwĩre reke kwĩre pastor witũ. Mungu awabariki sana kwa kuja. Pastor witũ Ĩĩ, ndĩna mathĩna maingĩ ĩĩ waziri. no mbeca ti ũmwe wamo. Waziri kwa atĩrĩrĩ. Ĩĩ, Ũhoyagĩra waziri. toguo nĩndamenya. Atĩ na ũmenye waziri nĩ kũiga maĩ. Ũtatĩcire taumaga nyũmba na nĩ ndakũhoyagĩra ma. Ndagũthaitha Ngai baba. Na ũmenye o niĩ ndakũhoyagĩra no njĩre mũrĩngĩti wa kana rĩngĩ. Nĩtũrakareka atĩ tũtikũhonoka. Eh? Mũtige mũciĩ ũcio wĩna indo Njoroge kũu nĩekũmwamũkĩra. Sawa. Asanteni, Mungu awabariki. God bless you. God bless you. We love you. We love you our bishop. Ũtwe maguta-inĩ tũingĩre nyama-inĩ. Irio. Na no onanie twacuka bendera tamba onanie arĩa mbere twĩ Cuka. Twacuka bendera. Ĩĩ. twĩ 3.6 Papa. Eh, tumefika. na muangalie hai. Nataka kukalia hapo kwa Yeah. Baba. Oh, yakinya 6. Ĩĩ. Reke njũke, reke njũke. Onania tũkĩhinga mũrango wa minister. We are sorry, we are sorry. We are sorry. This is how we do it, baby. Wetĩkĩra Ngai na ũgĩe ngoro ĩrĩa njega Ngai augaga endaga ta ya Daudi na ũteithagie andũ na waheo mũtu ũkaga kũrĩa na igũkorwo na kĩbeti ikĩnũkia mũtu na twaheo mũtu Abarĩria boss. twaheo mũtu mbĩrũ cigana? Ta Mbĩrũ imagine. magana matandatũ. Mbĩrũ magana matandatũ. Icio nĩ mbagiti ikũmi na kĩndũ na Ngai wa muoyo arathime nginya rigiti. Geithia geithia msoo mwĩre twĩ live. Tuko live. Ĩĩ. Tuko live kwa bendera. Ĩĩ. Angalia live na ututumie pesa ya kukula. Ĩĩ. Nawaambie mam, waziri alikuwa kazi ya Kamagara. Hebu ingia live saa hizi kwanza. Uko kwa Facebook. Muso no nginya tũtigĩrĩre nĩ anyonera ta mwaki haha atige ona nĩ twĩna bendera. No nginya one. Marona Cheska. Of course. Na twĩ green spot. Ĩ, na matikanathake na nyama ithuĩ. kũrĩa gũkũ tũrĩhe. Na matikanathake na ithuĩ. Muso ndĩmwĩre aingĩre live one ndĩ bendera-inĩ ũrĩa tũrutĩte wĩra. Nĩkĩ ũtaronania John Victor. witũ? Yes. Kwega mũno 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 nĩkĩo ũrahũrĩra ndĩ ndege-inĩ. Baba. Ũka green spot, ũka. Taũrĩra Ũka. Ũka green spot, ũka green spot. Ĩ ũka. Ũka, ũka baba ũka. Gathemba ge skuta. Chef Gathemba ako skuta. Rĩu nĩ hĩndĩ karambata Nĩ gũtinda hau akĩrwo nĩ ahiki ng'wa ng'wa ndũngĩtukania ũguo na waingĩre ndege. atĩ mali mali safi. Safi chito. Ataraiga mali safi chito. Tora mso aingie anione kwa bendera. No nginya one, no nginya one hau by the way. Andũ a thirikari matiagĩra ibu-inĩ. Ĩ no nginya makageithanagia. Muso. Anaona live, anaona live. Ũguo Unaona nĩwe bendera? nĩwe gatuonaga. Na uga eti umeuza. Na ni Kavagara. Kavagara imetupeleka hadi. Kavagara oe, imetupeleka na chopa. Tũthiĩ. John Taiga ngari ũke tũrĩe. Nĩkĩo ũtarona moni chase. Nĩndamonia. Ĩ ndũkanathake. Ndũkanathake na Ngai. Na mũthiĩ kesha ya Pastor Ben. Sasa. Thank you. Reke njũke. Sasa. Mambo, mambo, mambo Shiru. Ũgũikara kũ? Washabiki. Waziri ha. Onania live na mbere. O haha rĩ, o haha thaa tũraikarĩte mũno. Poa. Sole, sole, mami, sole. Sole. Nĩarahiũha mũno. Reke tũrĩe mũthuri wĩ haha. Ĩ. How are you? And pole sana. Pole, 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 pole sana. Ũhoro wanyu? Ah, mũno mũno mũno. Ũyũ wĩtagwo Kamau wa Highland. Ĩ. Mĩkawa ĩrĩa ĩtagwo Highland. Oh, thank you. Njĩtagwo Karango wa Mũraya. Hai, poleni Ĩ. sana. Ĩ. Hello. Ĩ. Asante. Asanteni. Ndĩrakĩmenya mwatua kũrĩa ndikuona chance ya kũhũra thimũ. Tũhũre. Hũra. Waziri ikaire kũ? Aikara kwa waziri. Ĩ igũrũ, rĩu ndĩrarigwo tũthiĩ kũu kana mũgũikara Kũu, kũu, igũrũ. kũu. Tũthamie indo ici ciũke oro rĩmwe. Eni. Ĩ, ah, sasa. Niaje, niaje? Baby chop. Nĩ maratuona. 23.3. He. He. Nĩ marute mũhothi. Rĩu nĩ matũrutĩre sadaka rĩu nĩguo. Nĩ twama entertain mũno. Ĩ, kuma Nyĩrĩ. Kuma Nyĩrĩ ndege-inĩ. Arĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, icera rĩanyu registration nĩ mbeca cigana? Waziri arauga atĩ tũtikũhonoka akorwo kenge-inĩ aratũhũra ũguo. Kenge tũtikũhonoka watũruma ũguo aratũruma. Ĩ, no nginya atwarĩrie. Tũhoere ithuothe. Hi guys. In 20 minutes we are in Nairobi. Wonderful. Rĩu rĩ, tũrarekera haha. Now, introducing Matahen. Now, now, now. I'm right here. Allah. Anyway, thank you. Tũtwakena mũno Ngai amũrathime. Macokerie ngatho rĩu kuma o Nyĩrĩ. Ĩĩ na tũhoe. Ĩni na twĩre Mwathani nĩ wega. Othe matiga matũthikĩrĩirie. Nĩkĩ matarona So waziri? we love you so much. Matikauge atĩ ngari ĩyo gũtũiga ĩthiĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ ũtaramuoera waziri matikauge ngari ĩyo Arĩkie kwaria na Juma. Karaiko, kindly say hi to your fans. Turn him the camera. Niĩ itonete kĩndũ haha. Kanua gakwa ke hau. Magara. Anyway, waziri rĩu ngĩgeithia andũ aya rĩu officially nĩgetha rĩu tũrĩkie. Ĩĩ. Tondũ kũu igũrũ rĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ĩ the higher you go, The cooler The cooler it it becomes. kũu igũrũ rĩ mũndũ rũnĩrĩ mũno thũrigwo na andũ a kũnjiga company. Na nĩ ũmicaga no gũkũnegenia. Kambuni njega nĩ ũragera. Good company. Mũthura mũthiagĩra gũkũ thĩ ta nyamũ ya ngoro yakwa ĩ handũ hega. Ĩĩ. Koguo nĩ wakenio nĩ inegene ritũ. Ũtũraga maratathi-inĩ, maratathi. Mapolisi mangĩ matarĩ na ikeno ũguo makũruta wĩra ona nĩ Ũmũthĩ uma part time. gũcokeria ngatho. Na nĩ wona mheshimiwa haha, mheshimiwa brother ya mũndũ ũgwitwo. Ũrĩa Gobet. Ĩĩ. Mheshimiwa, brother ya Mheshimiwa Kĩonjori. Kĩonjori ya geithia andũ. Nĩ wega nĩ othe harĩa hothe nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo waziri witũ Moses Kuria, mũtongoria witũ Karangu, madam Top na mũndũ witũ wa Ithaka wa Jane na arĩa othe maumĩte igongona rĩu tũcokia ngatho nĩ Thank you. twakena makĩria. Thank you. Akorwo ti kũnyonaga niĩ nĩ nyuma kũrĩa mwena wa protocol. Ĩĩ. Kũharagĩria ũrĩa waziri agũikara wega. Asante. Thank you. Thank you. Waithaka cokia ngatho. Toguo mwakĩigua nĩ ihinda rĩega twakinya rĩa kũrĩa. Twagera igũrũ. Gũtiuma andũ tũngĩarurũka kũu igũrũ tũrĩe. Rĩu ihinda nĩ rĩega. Kwa prayers, eh. Rĩu koguo Kuja ndio useme thanks. twakena nĩguo mwatwarana na ithuĩ na mũreke tũkĩrĩe. Gathabarĩ. Ĩĩ, gathabarĩ. Ĩĩ, na nĩ tũcokeria nginya Kabagara ngatho. Ĩĩ, Kabagara. Ĩĩ, by the way. Ĩĩ, Kabagara ngatho. Na CEO e mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. So, Aya, arĩ kuo. e mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, Na tia- twagera igũrũ. Ĩĩ. Na ona ithuĩ nĩndakena mũno mũhe ici ngiugaga nĩ ndekĩra rwĩgĩ na ihenya ũguo. Nĩguo na kuga sorry tondũ ndaigua Jane akũhũra thimũ tũkĩhĩtũka harĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ciana cia thikũ ici nĩciathũkire. Ũkũhĩtũkĩrwo haha. Na nĩguo tũreretwo wega. Ndamwĩra ngiuma mũciĩ no ndinaingĩra. Gwathũkire o rĩrĩa ambirie kũruta kĩremba no hathũkĩire. So we love you so much. Ngai witũ aromarathima mũno. Na tũgũcoke tũcokerie nginya team yothe ngatho na andũ a Nyĩrĩ tũmere nĩ wega nĩ tondũ wa nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwamũkĩra. Nĩ twakena mũno na nĩ moka na wendo mũnene mũno. Ngai witũ aromarathima mũno. Koguo nĩ twakena Mũno. Ĩ mũigua tũrĩ excited mũtigatindane na ithuĩ mũno. Nĩ twakena nĩ twendete ũrĩa ithuĩ twĩkaga. By the way, Friday nĩguo ũkoragwo wĩ mũthenya ũrĩa mwega mũno. Ĩĩ. Friday nĩguo ũkoragwo wĩ mũthenya ũrĩa Nĩyo mwega mũno Members Day itũ. kũrĩ ithuĩ. Na humanity. Nĩkĩo wonaga nĩ tũkenaga mũno tũgĩka wega tondũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, kũheana gwĩ gĩkeno gũkĩra kũheo. Kũheo. Yes. Rĩu hĩndĩ ithuĩ tũraheana mũtu tũiguaga tũrĩ akenu gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya mũtu tũheo. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Tamere Koguo twaheana mbagiti hakuhĩ 13,000. na tũcokerie arĩa othe magũtumagarĩtie Arĩa othe ngatho. matũteithia. No na Friday tũmere no tũgathiĩ kũngĩ. Na tũgakorwo Meru. Tũgakorwo Meru Friday. Double, double. Ĩĩ, Friday tũgakorwo Na kũrĩa Meru. tournament ya Moses Kuria, tournament. Ĩĩ, koguo Friday na Saturday twĩ Meru. Yes. Double double. Yes. Nĩ Friday na Saturday. Yes. Friday, Saturday. Buy one. Get Ĩĩ, two get free. two. Ũguo andũ a Meru Friday twĩ kwanyu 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 na tũgakorwo kũu. By the way, Friday tũtinde na inyuĩ, Saturday tũtinde na inyuĩ tournament ya Moses Kuria maũndũ to maragĩra. Yes. Ĩĩ, Ngai witũ aromũrathima. Charity wa Good Wife etagwo Irimũ wa Kĩmani akoragwo kũrĩa US. Ĩĩ. Na arauga nĩ etĩra waziri igongona inene mũno rĩa atumia arĩa ahiku a mbũri. Wow. Ĩĩ, ithuĩ tũtirĩ ho hau. Ĩĩ, atumia arĩa Tũtirĩ mwena ahiku a ũyũ. mbũri. Ndaigua main speaker wa gĩikaro kĩu nĩ waziri na nĩ agoka gũkĩarĩria atumia. Ĩĩ, ona ithuothe nĩ tũkarehe atumia aitũ othe magakorwo kuo. Kũndũ kũu, kũrĩa mbũri. Tondũ atĩrĩrĩ, ta rĩu mũtumia wakwa na Waithaka na wa Kiunage rĩ, Ĩĩ. ithuĩ ti atumia aitũ. Ĩĩ, nĩ atumia aitũ. Watumia nĩ women of goats. Women of goat. And the women of goat. Kimnage nĩ atinda akĩũrio nĩ babes gũkũ. Ĩĩ. Nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho. Kimnage Kimnage nĩwe mũndũ ũrĩa wa guoko kwa ũrĩo kwa waziri. Nĩwe ũkuaga kĩbeti. Ĩĩ, ũyũ No mahe namba ya Njeri. Atĩ tũmwe namba ya Nĩ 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 njugaga niĩ nĩ njugaga ndakinya haha mĩtambo-inĩ. Rĩu ariki. Rĩu harĩ gũcoka kũnyita nĩ ũyũ ndetagwo Ona Kimnage. mheshimiwa aikara akareherwo kanyamũ ga kwĩhura ũthiũ. Nĩ kĩa nĩ Ngai. Aikagia gĩtheri mũhuko. Niĩ ona ndĩra wamakia Karangũ nĩ atĩ ndaingĩra kũrĩ ũguo TikTok yakwa, problem ĩrĩa nene mũno nĩ atĩ handũ ha manjũrie niĩ, maranjĩra atĩrĩrĩ, mathaheni rĩ, nawe rĩ, nĩkĩ mũreka geithia mbĩtũ? Ngoria atĩrĩrĩ, hena thĩna ũrĩkũ rĩu niĩ na mathaheni gũikarania? Ĩĩ, na twĩ ndege-inĩ. Na nĩ meraga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩrakorwo tũrehanagĩra thĩna tondũ maigaga atĩrĩrĩ, kiunagĩra na mĩaka 53 na hikĩtie Jane mĩaka 27. Hau nĩ hanyitana. Rĩu rĩu ngoragwo hana rĩu niĩ ndĩ mbabas, rĩu niĩ chairman wa mbabas. Yes. Rĩu nĩ ũyũ. Wewe wĩ qualified gũikara gĩikaro Rĩu gĩkĩ. gĩikaro gĩkĩ rĩu niĩ nĩ qualified. Rĩu marenda ta Yes, rĩu rĩu ndũkagerie gwĩciria tũramera twĩna Asa mĩaka rĩu 27 atĩ mama mĩaka 27 kĩhiko-inĩ mĩaka 27. Akĩrĩ guo marenda. Nĩguo marenda. Na ngĩrĩ na mĩaka 53. Akĩrĩ guo marenda. Rĩu aya nĩguo marenda. Marauga wĩ hot. Ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe wa Njĩra, njĩra. Mangĩkora kĩoro O hau kĩandĩkĩtwo- o hau mangĩkora kĩoro kĩandĩkĩtwo gent Yes. na nĩ ladies, Yes. maikagĩra kũu. Ah, no, thirikari ũrĩa ngĩigua. Andũ eh, hau, cokera hau. Amba ũcokere hau. No no nginya ũcokere hau. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Ehe. nĩwona haha handĩkĩtwo ladies Ehe. na gent Yes. na rĩu nĩ baby top. Yes. Ndangĩtinda akĩingĩra ladies, Ladies. maikagĩra gent. Rĩu nĩ gent. Wamũkora kũu akũria atĩ nĩkĩ ũreka? Wewe. Rĩu cirete. Kũu ngarĩ kũbĩrĩrĩ. Rĩu rĩ, Waziri tondũ ena mathĩna ma andũ milioni 50, no nginya tũkamũiga gũkũ tũkĩmũthekagia. Ĩni. Coka tũrekondi rwĩmbo gĩthaka itũrĩ na rwĩmbo rwa remix ya gũkaumagaria raũ agĩthiĩ kũrĩa Addis Ababa. Addis Ababa. Na tũrauga Addis Ababa ti kũndũ kũnene. No No gũkũ gũkũ Africa. I love you too. Koguo rĩ, tũcokerie ngatho. Nĩ twakena mũno. Nĩtwakena mũno. Hena mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Eh. John Kinuthia Eh. andũmĩra mbia by mistake ciringi 50 no nĩ ciakwa. Nĩũramenya irigana rĩaku. Nĩũramenya irigana rĩaku. Cio no nginya Ĩyo no reverse. nginya reverse. Ĩyo no nginya reverse. Mũhũrĩre maita na ikũmi. Rĩu mbia icio wambe woe ũciĩkĩre rĩrĩ, aca wambe ũciĩkĩre rĩrĩ kũrĩa ũguo rĩu nyamũ-inĩ nĩgetha itikaribate. Ũcio nĩ mũndũ wa mĩaka, ũcio nĩ mũndũ wa mĩaka Nĩekĩre 53 mshwari. Ĩkĩra mshwari. Ĩyo by mistake. No nginya tũmĩkĩre. Halo. Kuna pesa umetuma 50 shillings. 50 bob ndaingĩria njamba ya rũrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa wangenia kuona online. Atĩrĩrĩ, Ĩ. tũkugaga nĩ kũhĩtia. Ndinahĩtia nĩ kĩrĩa ingĩgũtũmĩra message nĩ Fuliza Ĩ. na nĩ gũkena ndakena rĩrĩa ndamuona live tondũ nĩ wega rĩrĩa Ta thomera namba yaku ngwĩkĩrĩre 5,000 kwanja ũcoke rĩu ũheane ũhoro ũcio. 072 07 27 27 54 54 12 12 79. 79. Ĩraruta rĩrĩ John Kinuthia. John Kinuthia. Ndagwĩkĩrĩra 10,000. Tũmwĩkĩre 10,000. Ĩni. Ndagwĩkĩrĩra 10,000. Wĩkũ? Njamba ya rũrĩrĩ Wĩkũ? Wĩkũ? ndĩ Njoro. O Njoro, Njoro, kĩhingo. Warĩa roto. Mwĩ live. Waikia waikia 50 watũmĩrwo ikũmi. Na uma Fuliza. Na wĩra ũcio kĩmenjo- Atĩrĩrĩ. ũcio kĩmenjo mathira mena gũikia. Maikĩria wa 50. Oye, atĩ nĩ gũkena. Kama kama. That's so kind. Akenio nĩ ũrĩa weka. Akenio nĩ ũrĩa weka. Reke tũigue. Atĩ atĩa? Nĩ gũkena ndamuona ũrĩa mwĩ live Ĩ. mũgĩcuka ndege Eh. na ndakinywo nĩ wendo wa njamba ya rũrĩrĩ Eh, my, my. tondũ juzi nĩ aranyitĩrĩire mũthuri ũtarĩ ũndũ wothe ahana wĩtagwo Kamau Mbemba wa Njoro Ehe. tũkĩmũhurũkia. Eh. Rĩu ndauga no njage ũndũ mũnene ingĩkĩra njamba ya Nĩ tũkũrĩra. Rĩu amba ũtige, amba ũrore thimũ yaku 10,000. Wĩna thimũ yaku? Nĩyo ndĩraria nawe kĩndĩmĩrore. Tarora tũcoke tũkũhũrĩre. Ndagwĩkĩra Ĩkĩra 10,000. loudspeaker ũrore. Ĩkĩra loudspeaker hau. Na nĩ gũtũma rĩrĩ, Oh my God. nĩ gũtũma Kamau ndia mama. Wona mbeca cigana? Ndana ndona ĩno nĩ 1,000. Aca No, rora. wega, wega. Tara noti. Rora noti. Eh. Yarenga kĩrĩa rĩu yatigara 9,040. 9,000 na kĩ? Na 40. Very good. Na nĩ ũrarĩrio nĩ mheshimiwa. Ĩga atĩrĩrĩ, na nĩgũtũma Kamau, nĩũĩ Kamau ndia mama? Nĩkũmũtũma kũu kwanyu na mbĩrũ ithano cia kabagara. Bas. Thank you. Thank you. Oh, kabagara nĩko. Ĩĩ. Nĩguo nĩguo. Asante sana. Thank you mũno. Na nĩ Fuliza. Asante sana. Na nĩkuuliza. Mwĩre arore aona cigana rĩu. Rĩu wona mbia cigana? Aha. Ĩndĩ- Nĩguo. Oh my God. Rĩu ũrĩa gwĩka-rĩ, rĩu wĩna ngiri kenda na magana rĩ, rĩu nawe ũthiĩ mĩkawa kũ- na nĩkũkuongerera ngiri ingĩ ikũmi. Andũ arĩa me kũu Njoro matuka-inĩ mĩkawa rĩ, ũmagũrĩre mandathi na cai cithire ciothe. Wĩ Njoro taũni kana wĩ kũ? Wĩ Njoro taũni? Ndahona harĩa thutha wa bũthita. Asante sana. Njoroge mtetezi. Asante. Andũ nĩ manjia kũrĩra online. Imagine. Thank you mũno. Asante. Thank you. Thank you. Thank you. No gũkorwo ona gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe tũke rais tũrĩ Ĩno nĩ akenu. ya mũheci thimũ anenge. No gũkorwo gĩtũmi gitũ gĩothe rĩ kiuma wĩra ũcio. Tondũ bata no kũhutia bata no kũhutia ngoro ya mũndũ. Agĩkenia waziri. Ũcio aheanaine ciothe. No, Nginya ciothe. Nginya mwathani, nginya thiirĩ, nginya kĩrĩa atarĩ. Nginya kĩrĩa ũtarĩ. Handĩkĩtwo atĩ kanitha wa Makedonia maheanaga wagi-inĩ wao. Kũheana wagi-inĩ rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mwena ngoro ya kũheana aingĩra thimũ-inĩ yake afurisa. Ta imagine mũndũ wa furisa ciringi 50 aheane tondũ ngoro yake nĩ ya Na kũheana. nĩ wamenya andũ acio nĩ ũingĩraga live ũgĩtwara ciana India Makaruta. makaruta ciringi 50 Ĩĩ. magaburiza Ma. kana makaigua twatangatha mũndũ kameme-inĩ makaruta ciringi icio 50. Nĩũkara wĩra ũno nĩũngĩra andũ nĩũragũrĩire mũndũ ũgwĩtwo Apostle John Paul. Yes. Ĩĩ. Kĩera. Ĩĩ haha. Na he mũndũ ũrĩa ũrutĩire kũmwakĩra. Kũmwakĩra. Na by the way nĩ wega njuge atĩrĩrĩ waziri Moses Kuria ũyũ twĩ nake haha plot ĩrĩa ndahetwo plot nĩ kambuni ĩtagwo Arofa Properties haha Kĩmonyi. Niĩ ngĩona tondũ ndĩna mũgũnda Gatũndũ plot ĩyo ngĩra Apostle John Paul athiĩ amĩoe Yeah. tũmwakĩre nyũmba hau. Na Baby Top nĩ tũgũgwĩta. Yes. Nĩ tũreka ground breaking. Amen. Tondũ waziri Moses Kuria ũyũ twĩ nake haha araugire nyũmba ĩyo ya John Paul Apostle ekũmĩaka nginya ĩrĩke. Ngai arokũrathima mũno. Ngai arokũrathima No mũno. rĩu rĩ, Ĩĩ. rĩu tũtingĩ- Nĩaroneka maũndũ ma hena hi. Tũtingĩtindia mũheci agĩtheka rĩu nĩ muona nĩ anjia kũrĩra. He mũndũ ũrandĩka atĩrĩrĩ, Lea Johnson, people think rich people are not touched by giving. They are touched by giving. We are. Can you imagine aiga atĩrĩrĩ atĩ tuongerere cia irio. Niĩ ma Ngai ũrĩa ũheanaga aiguĩre andũ ta acio tha. Na aiguĩre andũ ta acio- na amahe. Ũguo ayo Na kĩu nĩ kĩonereria kĩa atĩrĩrĩ kũheana rĩ ti ũingĩ. Yes. Kũheana nĩ ngoro. Kũheana ti ũingĩ. Mũndũ ũcio rĩ aheana ciringi 50. Ngai. Ahe ũ? Ahe waziri. Ahe minister ciringi 50. Minister wa thirikari. Ĩĩ. Nĩ araiga atĩa? Atĩ ũrĩa minister arateithirie mũndũ ti wao. Wa neighbor. Na mũĩ ona ũcio watũma 50 ndamũĩ nĩ neighbor atĩ arathikwo na gĩtĩo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta na arĩ korwo athikĩrĩria aitũ na arĩa matwendete no magĩe ngoro ta icio. Ĩĩ. Ngai arokũrathima na andũ nĩ makũrathimithia mũno. Ĩĩ, mũno. Na mũthenya wa Friday na Saturday tũgakorwo Meru na nĩ tũkwenda kuga Friday mũgatũkora kũu andũ a Meru nĩ tũroka. No andũ rĩu nĩ manjia kuga atĩrĩrĩ, Waziri Moses for president. For president. Ũgũtũma tu. Waiga wa rĩrĩ, wa Gor Mahia. Rĩu tondũ nĩ twareherwo irio nĩ twacokia ngatho. No nginya twambe tũcikunũre. Ĩĩ. Kairĩtu ta tũkunũre karetwo Rose. Mũkarĩaga green spot gwa Coro. Gũkũ gwĩtagwo gwa Coro Green Spot. Na gũkũ nĩ irio njega. Gũkũ nĩ top. Ũthiĩ inũka. Eh. Tarora. Na Ngai ũrathime arĩa matarĩ. Ĩĩ. Tondũ Ngai ũrĩa ũheanaga. Na ti show off. Ĩĩ, no nĩ wega mũmenye atĩrĩrĩ. Kana nĩ mũkũiga. Andũ arĩa marutaga wĩra rĩ. Kana nĩ mũkũiga gĩbĩrĩ. Oh, yeah. Andũ marauga Kuria our kingpin. CS for president. He's a wonderful man. Waziri, we love you. Mũthuri ũyũ atũrehera mũtu mũingĩ mũno waheanwo kũrĩa Nyĩrĩ. Yes. Ngai arokũrathima mũno. Na twamwĩra atwĩrĩre rigiji DP nĩ twakena mũno. Ĩĩ. Nĩ ateithia andũ a kũu Nyĩrĩ. Ĩĩ. Na mũtu wake akoma waziri. Na Wakinya. nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ waziri tondũ nĩ wega tũkwĩre ma nĩ mũratũma tũ feel thirikari ĩno nĩ itũ. Yes. Atĩ ĩno nĩ bendera tũikarĩte nayo haha. You know, minister ndakuha minister kũmũkuhĩrĩria kũrarĩ kũritũ mũno. Imagine. Gũtirĩ kwaiguĩka. Ũkuhĩrĩria ũrĩkũ? Gũtirĩ kwaiguĩka. Monia Ĩĩ. ũrĩa andũ nĩ maroka. Ĩĩ. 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 No minister wa kanitha. No minister wa kanitha. Minister Edith wa Irimũ. Edith wa Irimũ. Nĩ twakena mũno Ngai amarathime. Nĩ ngwenda ũcokerie Ngai ngatho. Tũgĩcokia ngatho. Ĩĩ. Gaithaka amba gũcabu minister. Ĩĩ. Acoka acabu ciake. Ĩĩ, waziri may God bless you. We are happy for you. Nĩ twakena. Marauga atĩ nĩkĩo ũtaramba gũcabu maguta. Ĩĩ, nĩ acabu. Ũkĩra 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 ũrĩe. Ũkĩra ũrĩe. Tũra mũno waziri. Ĩno nĩ yahora. Nĩ Ĩĩ. tũkũhoirwo nĩ Kĩengei Pastor Bishop witũ. Ĩĩ, koguo nĩ twakena. May God bless you. Ngai amũrathime. Thank you. Thank you mũno Thank you mũno so mũno much for mũno the mũno love. mũno. Na mwanake ũcio tondũ ma nĩ atũhutia. Ĩĩ. Rekei tũrĩe rĩu. Rĩrĩa wĩna 2,000 heana 5,000. Andũ maugaga meciragia tũheanaga nĩ gũkorwo twĩ nacio. Nĩ kwaga. In fact icio nocio nyuma nacio ndatigwo na 1,000. Amen. No Ngai no akũhe ĩngĩ. Amen. Tondũ nĩwona angĩkorwo ũcio agũtũhete 50 tũrĩe rĩ. Ĩĩ. Na nĩ gũbutha. Ngai aromũrathima. We love you so much. We love you so much. God bless you. Na Ngai amũrathime. Ĩĩ, Bon appetit. Rekei twambe tũrĩe. Ĩĩ, nĩ twakena mũno mũno twĩ gũkũ gwa Coro Green Spot na ũngĩenda kũrĩa tũirio ta tũtũ wĩ Green Spot reke tũmũhũrĩre advert. Ĩno nĩ ya tũhũ Coro. Coro ĩno Ĩ nĩ ya advert. tũhũ. Ĩno nĩ ya tũhũ advert. Na ũngĩenda kũmenya Waithaka wa mũhũtu ya mbere nĩ Tũhũ nĩ ararĩha. mũthigari wa mbere e down. Main menu. So we love you so much. May God bless you. O makanibani mũrage. Mũrage. Ĩĩ. Mwĩrĩ ndwakagwo nĩ mũrage. Ĩĩ, mwĩrĩ ndwakagwo nĩ mbaũ. Nĩguo. Ti mũrage wakwa nĩ. No rĩrĩ. Shemona Eh? tũchimbo. Tũchimbo twĩ thĩinĩ. Twĩkuo thĩinĩ. Twĩkuo thĩinĩ tũchimbo. Kena biribiri kamũkima. Ĩĩ, aragia na yathi ngĩthambe. Nĩtanĩre na gũkũ. Ndũgarũre nĩgetha tũikare twĩrĩ. Nĩguo rĩu nĩkĩ nĩ gĩa kũ. Rĩu haha mena Kim Nage rĩu haha nĩ paa rĩu. Rĩu twĩ haha twĩ paa. Kuma rĩu haha rĩu kwanja. Na no ndamwĩrire mũthenya ndũrumagwo. Rĩu hau nĩ inyuĩ mwaihũria rĩu. Atĩ rĩu niĩ na mathaheni paa. Pius Ngugi nĩ eraive ona twaheana 10,000 atũtũmĩra 50,000 cia mbiru. Wow. Pius Ngugi. Wow. Ciacoka na maita matano. Can you imagine? Aya, nyongerera mwanake ũcio 10,000. The same guy. Manyue Manyue cai na mandathi. Harĩa Njoro. Nĩ ũndũ wa ũmwe wao. Nĩ ũndũ wa kũheana ciringi 50 cia gwĩburiza. Rĩu nĩ mathiĩ na gĩbaũ. Ndakwĩra. Ngai. Niĩ rĩrĩa Ĩ, Ngai, magana nĩ ũndũ wa 50 ũgĩũka. Ĩ, Ngai, Ngai wĩ mwega atĩa? Na mũndũ ũngĩ ahutio ngoro atũma 50,000. Ĩ. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Mbeca no iroka. Amen. Amen. Nĩ ndarigwo na bote. No tũgũ. Bebito. Eh. Ndeciria rĩu wauma narĩo kũrĩa kũmũhe ikũmi. Oi mani ndarigwo atĩrĩrĩ. Ona aiga ithano acoka akinyirwo nĩ Akinyirwo nĩ kĩũndũ. kĩũndũ aiga ona ti ithano Ndarigwo atĩrĩrĩ. Reke ndigwo itarĩ. Rĩu cioka maita na Ndauga Aiga- reke ndigwo reke itarĩ. ndigwo itarĩ. Mwana wakwa nĩ tũkũmwĩtĩria kahũrũra gĩcagi. Atĩa atĩa? Ngai. Ĩ, no ũcio wa 50 rĩ Ĩ. wambe ũmũrore Amen. nake Ngai wa ihinda rĩrĩ ndaraikara Thank you so much Instantly. Pius Ngugi. atĩ nawe waiga akaunti yaku ndĩrĩ kĩndũ Ĩ. na Ngai amĩtua ĩna kĩndũ Amen. Ngai thikũ ici Ngai ndaikaraga. Ndaraikara. Ti ũrĩa tugaga atĩ nĩ tũikarire mũno. Ngai nĩ wa ihinda rĩrĩ. Aca wathi ũcio no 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 twĩrĩte tũmũgerie ũguo wamũgeria Nĩ atwĩrĩte Eciria nĩ atĩrĩrĩ mwanake atĩ nĩ ũcio. mũgerie na kĩrĩa tũmũnengere Halo. Nĩ wona ingĩ? Nĩndona ingĩ ndĩreka atĩrĩrĩ. Rĩu icio gwĩka atĩrĩrĩ. Ũthiĩ hau kambĩ ũgũrĩre andũ gacai na mandathi ma kabagara uge nĩ waziri wagũra. Rĩu wĩna mbeca cigana thimũ-inĩ? Rĩu ndĩna 19,000. Na uma na mbeca cigana mbere? Mbere-inĩ nyuma na 50 bob fuliza. Ngai nĩ Ngai rĩu nĩ ũguo mwanake. Rĩu ndĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ. Eh. Nyambe thiĩ supermarket ĩtagwo ya Njeri no wendagio mũtu wa kabagara. Njoe mũtu wa kabagara hau. Njoke njũke stage ya Njoro Hacibũ. Ngũrekondere twĩ live o mũndũ anyitĩte mũtu wa kabara through the honorable CS. Yes, yes. na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ Thank you. ena grace We love you. Wewe na grace ya Ngai na Ngai agũtũrie na ũtũre kameme-inĩ. Amen. Ngwendete mũno. Thank you baba. Na nĩngenaga nĩ nyĩmbo iria Na rĩrĩ, Thank you. Nĩ ũrarĩrio nĩ mũhesh, nĩ ũrarĩrio nĩ waziri. nĩndethire ũgakũrũgama gavana Naikuru. Atĩ waziri arauga nĩ arenda gũka kũrũgama gavana Naikuru. Rĩu ũrĩa ngwĩka nĩgetha ndĩmũhe impact rĩ. Eh. Ndauma haha ndarĩkia kũgũra mũtu he thibitarĩ yatigirwo rũgamĩte. Nĩ ngũtwarĩra security ya hau mĩtu ĩrĩ ya kabagara. Amen. Oye, ũyũ nĩ wakwa. ena ngoro njega ũyũ ũyũ Ũkwamba kũhe security. Na andũ mambaga gũtwarĩra kahawa. Thank you. Soja soja arĩa me hau thibitarĩ ĩyo ĩtarĩ yarĩ yatigirwo kĩgua. Oye. Nĩgetha rekodi nĩyo Moses Kuria nake amwe a CS witũ aho atũteithie ithuĩ ta andũ a Njoro thibitarĩ ĩyo ĩrĩ. Na hĩndĩ ciothe mũkũhoya mũkeraga Ngai agatũhe agatuoyagĩra andũ arĩa matairaga ngoro nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ. Amen. Ndĩra Na arĩa mairaga ngoro nĩ ũndũ wa mũgĩkũyũ amangĩrothengerio itĩ icio. kabisa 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 kabisa. Bye. Dunia. arĩa gwata Maũndũ mau mothe nĩndĩragũikĩria. Thengiũ tũikĩrie twĩ haha no gĩthiĩ nĩ karangũ. Asante sana. Rĩu ĩrĩa karangũ wakora ndagĩthika twĩrĩgaine mathiko ma baba wao wa Njoroge. Ah, nice. Na waithaka wa Jane. Na waithaka wa Jane mũrata wakwa mũno nyĩmbo ciake ciĩnyumanagia. Ah, very good. Na rĩu rũciũ nĩtũgathiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo ũhoro irio nĩtũgacigĩrĩra. Nĩ ũguo. Ĩĩ. Asante. Sasa icio ciothe nĩndĩragũikĩria thaa ici. Thengiũ tũikĩrie. Na wĩra mwaciri arathimwo mũno nginya nĩ tournament ĩno areka ya gũcokanĩria mbeũ njĩthĩ. Ĩĩ. Yatigirwo nĩ Muigai wa Kenyatta through kazi mtaani. Asante. Ĩĩ. God bless you. Mwanake ũcio nĩ mwanake mwega. mwanake mwatũku mũno nĩ mũtongoria Na nĩegũtũra ena ngoro ya kũhera. Nĩ mũndũ wa nja. Imagine aramba kuga atĩrĩrĩ na ndagũrĩte atĩ aramba kũhe watchman na Ngai mũtu. Imagine. Aiga atĩ ndamba gũthiĩ rĩu kũrĩa kũgũra kabagara he andũ ona ti maũndũ mangĩ Nawe nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo Ngai ndarĩ aroraga ũndũ ũngĩ aroraga ngoro. Ndakwĩra Ndaroraga mĩtugo. Ni mwanake ũcio ahotete Ndaroraga mĩtugo ngoro. o mĩtugo koguo ndigatinde ngĩmaka Eraga augire atĩrĩrĩ Hau na nĩ hega atĩ nĩ wakiri. David rĩ onoraga Uria nĩgetha akome na mũka rĩ Eh. endo ngoro yake tu. Maheni. Ngai ũcio nĩ Ngai. Niĩ we nĩ ũgũtũmĩtwo njarĩria aroraga ngoro Aroraga ngoro. nĩ ũguo Ngoro. nĩ ũguo atĩ Aya nĩ matumbĩ. nĩkĩgatambũra Ambai mwaria mũkwenda kwaria na Karaikũ? Karaikũ ma Ngai atagarire hotipoti. Karaikũ no ya rĩu nĩ tũramũiga mbica harĩa igĩrĩ. Nĩ ihinda rĩa ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩu. Rĩu nĩ ihinda rĩa ũndũ ũngĩ. Gaka karango gaitũ. Karango gaitũ gakabagara. E hacoro. Oke na roho wa gũtũrĩhĩra mbiru. Jaki wa Kabagara. Eki wa Kabagara. Madam Jaki. Eh? Waigua nĩ tũrire mĩmero Jaki. Na nĩguo kirĩte. No mũtũ ũcio nĩ warĩo. No ndakondera waziri ũhoro wa tournament ĩyo. Ĩrĩa inainua vijana sana. Kana. Rĩu gathemba ũhoro wa gũthiaga tũtumĩrĩte Ĩĩ. Gathemba nĩ tondũ kũndũ guothe tũrathiĩ arathiĩ akagĩa hiki rĩ. Na angĩtũtukanie nĩkĩo aratigwo. Atĩ maramwĩra Gathemba, hi babe, chum. Chum. Rĩu tarora nĩatigwo. Nĩ arahũra. Tehe tũigue, tehe tũigue. Tä ngari cia Nairobi cioyagĩrwo kũ? Tũtirakũigua atĩ kĩ? Ngari cia Nairobi cioyagĩrwo ha? Harĩa 2NK ĩtha mũndũ wĩtagwo George ĩ. Eh. Akoragwo na shuttle 2NK ĩtagwo baby top ndũkũrĩha. Oh, thai wambati kũndĩ ĩko rĩa ambati Nairobi ngwambata atĩa? Ya George. Nĩ nyambatu. Ĩĩ ĩka atĩrĩrĩ. Eh. Ambata magũrũ. Eh. Wakinya Karatina rĩ. Eh. Woere hau wĩha. Ndĩ gũkũ Nyĩrĩ taũni haha Skuta. Mũingĩre muma nake rĩ. Atĩrĩrĩ. Eh. Mũhiki ũrĩa ugire arenda ũmũhikie rĩ. Eh. Wa mĩaka twendi rĩ. Eh. Ndarĩ na kũndũ angĩkũhe kũu ũrare. Gakomaga kũ? Ndanandigĩra namba no tũgĩcokire kĩrori-inĩ oke. Ĩno karĩ koma. Atĩrĩrĩ. Twĩtie kĩrori gĩa Betanzi ũcoke kĩrori igũrũ. Eh, gũkĩmĩruta kũrĩa ndanahe namba na ndanauga nĩ waku. Na ũgĩkwĩraga chum. Eh? Ũgĩkwĩraga chum. Eh, nĩ akĩnjĩrĩra ndaigua wega no rĩu ndamũruta kũ? No rĩu rĩ. Njĩkĩrĩra njĩkĩrĩra 350 nyambate. 350. Ĩ ti matatũ kuma Nyĩrĩ. Ĩ nĩ matatũ. Ĩ nĩ ũnjĩkĩrĩre Na matatũ. iria tuma nacio twagĩtũmĩra mwanake ũngĩ wa Njoro. Njĩkĩrĩre cia cia njethere mana. Atĩ CS atakĩrĩ na M-Pesa tondũ nĩ maroragwo mũno matikaiye mbeca cia bũrũri. Ndakĩnengere icio nacio kacianengere mũno nĩ M-Pesa kakwĩha. Tareke akwarĩrie nĩ araria. Nĩ oke. Ũrĩria rĩrĩ. Eh, ah, Mũhesh. Ũrĩria kwa John Njagi. Eh, Mũhesh. Ũrĩrĩre. Atĩ ũrerwo atĩrĩrĩ. Ũrĩrĩrie kwa John Njagi. Ũyũ ũinaga. Ĩ mũini kanunga. Gakome gwake. Ĩ ũrare kũu nĩ magwetereire. Marauga atĩrĩrĩ. Matirĩ mona celebrity tawe. Kaba nyambate magũrũ. Rĩu rĩ. Niĩ ngĩtigire mũirĩtu akwĩra chum wĩkũ. Na ndirege na ndakena mũno na ndatinda ngĩmwetha nĩkĩo ngũmũtigĩte. Njĩre kĩrori gĩa Betanzi gĩcoke hau wĩna mũtu. Na ndĩraũheana ndĩ wika. Njĩkĩrĩra 350 njũke. Mũtirĩ na mũrage. Aca mũrage ambatire Nairobi anjukithia hau mũkũnjĩrĩte ndĩmũkore. Agũcukithirie kũ? Hau kĩrĩa gũgwĩtagwo atĩa kũu mũgũtigĩte mwacinithia ngũkũ. Okay, wĩna bĩa. Iwe Esther Baumbachi. Esther Baumbachi nĩ aragũtũmĩre Dubai. Wĩna bĩa. Ndirĩ bĩa Karangũ. Ũkwenda atĩa rĩu? Ndĩrenda mũnjĩkĩrĩre bĩa. Auma na mũhiki. Ũthiĩ gwitũ. Kuma hau ũthiĩ gwitũ ti kũraihu. Kũ kwanyu? Ah. Nĩ mbia cigana? Ona no ũthiĩ magũrũ. Ai, na gũgĩtukĩra na ndĩ mũnogu na ndatinda ngĩkuo nĩ andũ ngĩkunyagwo. Njĩkĩrĩrai mana Nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rĩu. ona kaba nginye Gĩthũrai. Kana wĩke atĩrĩrĩ. Ũgũre mbakĩ ya ikũmi. Wĩkĩre maitho. Ũcoke ũkũnje magũrũ. Ũgũre gathani. Ũikare handũ junction-inĩ. Wambie gũkainainia. Ũteithio ũteithio ta rĩrĩ. Ũteithio ta ũmwe wa arĩa arwaru. Mheshimiwa Harris. Mũtingĩndiga mũtitũ-inĩ na mũnjĩre Mambĩke nĩ njũĩ wĩna mbũri yaku. Nĩ tũkũmĩthĩnjĩra greens. Ndũkamake rĩu rĩ. Rika greens. Ndona mwĩna buffet hau metha igũrũ. Ithuĩ no Na kũrĩa ndĩrenda tũrarĩa. gũkũhosti baby. Ithuĩ no kũrĩa tũrarĩa. Ndona mwĩna buffet. Ĩĩ. No problem baby. Mũikũrũka na ndege. Ona na nĩ twarĩhĩrwo nginya irio. Tũragira Moses. Hena mũndũ ũroria. Waziri nĩ Alice Mũhesh. Nĩ hena mũndũ ũroria biru nĩ mbeca cigana. Wairimũ wa Kĩmani. Were kathi mũndũ ũratũteithia thaa ici. Ĩĩ, thengio ngenjũka magũrũ. Atĩrĩrĩ. Reke twarie na rĩrĩ. Reke twarie na Idea wa mũhe nĩ njega ya gwĩkĩra mbakĩ maitho. Wĩkĩre mbakĩ maitho. Ũcoke wĩikare thĩ harĩa harĩa skuta. Wambie kũringaringithia gathani. Thengio mũno Karangũ nĩ mataro. Na ũhũgũre kanua. Ngai akũrathime mũno nĩ wandeithia mũno Karangũ. Nĩ wandeithia mũno. Atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ. Ũgoka rĩ. Twĩre igu. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ũrenda rĩu kiugo kĩrĩa ũngĩra athikĩrĩrie nĩ kĩrĩkũ? Na nĩ waigua njihũrĩtie nyama kanua. Nĩndaigua na ndakuona ũkĩrĩa hau. O twĩ live. Kĩrĩa kĩrĩa kiugo kĩrĩa ingĩra mũthikĩrĩria kĩa mũico nĩ rĩrĩ. Rute aracera nau. Ũtũrume. Aca, ndĩroria atĩrĩrĩ, twarĩkia show rĩ, ũthire kũ? Niĩ twarĩkia show rĩ, niĩ nyingĩrire hau, twagerire mũgũnda tondũ ngĩti uma hinge. Atĩ hakĩrĩ mũtumia mheshimiwa nire mwanyitana wetagwo Warũkemi. Warũkemi akĩrwo tũgeririe mũgũnda twathi kumĩrĩra kũrĩa rũĩ-inĩ. Ũcio nĩ mũndũ mũũru already. Atĩrĩrĩ, atĩ mwagerio mũgũnda. Niĩ Warũkemi atũnyitire guoko atũgeria mũgũnda na Endi Gathenge. Twathi tũmĩrĩra rũĩ-inĩ. Niĩ ndarũgama gwĩteithia. Ngĩrĩkia ndinamenya kũrĩa mathire na Gathenge. Mena mena Gathenge. Rĩu ndahũra Gathenge nĩ mũteja, ndiuma na namba ya mheshimiwa. Atĩrĩrĩ, mheshimiwa ima rĩera-inĩ, ta nyitĩra hau twĩkĩre Gathenge thimũ-inĩ, ndũkarenge nĩgetha rĩrĩ, no nginya tũgĩe na njanjo. Mauga nĩ gwĩteithia ũgwĩteithagia. Ndiathire gwĩteithia mbembe-inĩ. Niĩ ndinamenya ũrĩa mathire. Atĩ mbembe-inĩ. Ĩĩ rĩu tũgarire hau hau cukuru irauma na mbembe. Rĩu tũtikĩrũgire fence twatuĩkanĩria kũu. Rĩu niĩ harĩa ndũgamire tondũ nĩ ngũnyuĩte maĩ ndaremwo. Rĩu niĩ ngĩcoka kũrĩkia ndinamakora. Rĩu nĩ mwanyitia Gathenge. Nĩwe ndĩrekĩra haha. Ta mwĩkĩre. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, kaĩ we-rĩ, atigirwo kũ? Ĩĩ ta mũrie kũrĩa tondũ nake ndĩramũhũrĩra ndĩranjoera thimũ no kũrenga ararenga. Ndiũĩ nĩkĩ ataroya. Rĩu ndũgamĩte handũ. Atĩrĩrĩ Endi, twĩ live Facebook ĩ. Gathemba rĩ, arauga he handũ mũkĩrĩire mbembe-inĩ mwĩna wa Rũkemi ĩ, atĩ athuguma gwĩteithia rĩ, we mwainũka na mũtumia ũcio wĩtagwo wa Rũkemi. Warũkemi mũthuri kana mũtumia? Mũtumia. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ nĩ twaingĩra ndege twĩ ngiri sport rĩ, we rĩu wĩ kwa wa Rũkemi? Aca niĩ ndagũria Naikuru wa Rũkemi ndamũtigĩra Gathemba. Eta twĩre ehe. Amwĩra ngamũgũrĩre mara. Na njĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio wĩtagwo wa Rũkemi wa matigana ũ? Ndamatiga na Gathemba chef. Hau harĩa makũrũgamĩte harĩa mũgũnda-inĩ. Ĩĩ mekuga Gathemba nĩ chuu. Na nyonire mũritũ. Gathenge. Atĩ akugaga atĩa mũtumia ũcio? Gathemba nĩ chuu. Atĩrĩrĩ, nawe ona ũngĩthiĩ matu-inĩ ũngĩheana o ũguo. Ĩĩ tondũ ũcio nĩ wĩra ũrĩa ingĩruta wa biũ. Na Gathemba we nĩ wonire ta mũtumire? Ĩĩ nĩ niĩ nguona karĩ kĩhũ nĩenda kũhuhia. Ndamenya mũndũ ũcio mata ako. Atĩ mũtumia ũcio akugaga atĩa? Gathemba nĩ chuu. Ati Gathemba nĩ mumunya. Rĩu mũndũ ũcio aracoka gũtwĩra tũmũhe mbeca nĩkĩ? Gathemba aragĩtũhoya mbeca. Ngwĩciria no agathongo nĩ akĩgũra kĩrĩa ciothe. Ĩĩ. Warũkemi anga ndanakĩmũtiga na kĩndũ. Rĩu we wĩkũ? Niĩ rĩu ndĩ handũ hetagwo Nairutia. Ũgũthiĩ Naikuru? Ngũthiĩ Naikuru. Ndũgĩtanĩre njaci yaku na wĩ live. Aya ndĩ live. Ĩni. Ah, ndiakĩmetĩra harĩa Naikuru handũ hetagwo Cloud. Cloudless. Atĩ kũ? Harĩa Cloudless Naikuru. Cloudless. Yes. Hau nĩho ũraina. Hau nĩho ndĩraina. Aha. Twĩna mũtigairĩ Ndiburu. Atĩ mwĩna mũtigairĩ Ndibu. Tarajiwa. Mwenya mwena mũtigairĩ Ndiburu. Ndegwa ndakuga mũtarajiwa. Oh, mũtarajiwa. Hena mũndũ uga atĩrĩrĩ, o ũcio akĩaragia. Karango bilu ni ngapi? Umuthi njamba ya rũrĩrĩ no mũhaka arĩe cia share rĩndũ wa good wife. Wow. Ona niĩ ndĩ mũheani mũno. Nĩ 26,000. Rĩu bilu itũ yothe nĩ ĩrarĩhwo nĩ Wairimũ wa Kĩmani. Thank you. E kũrĩa Amerika. Oh my God. Wow. Wairimũ wa Kĩmani Ngai akũrathime. Pastor nĩ agũrĩra mũhesh kanyamũ ga gũikara ũguo agĩikara ge top. Exo. So so soro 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 soro. Cũrũ cũrũ, ũcũrũ wa cũrũ. Atĩrĩrĩ Eddie, thiĩ thabarĩ njega. Thank you mũno mwana ndakena mũno. Thank you baba. Na Ngai amũrathime. God bless you. Amen, amen. We kĩoi. Gathemba. Gathemba nĩ kĩrengire. Gathemba, Gathemba ti mũndũ mwega. Ti mũndũ mwega. Ti mũndũ mwega. Na igua nĩ amenyekire ũrĩa gwĩkaga. Rĩu wĩrorerie hanini. Ĩĩ, nake na ithuĩ twambe tuone haha. Onania kĩmnage. Of course. Kĩmnage gitũ twoka tuone. Ũyũ nake woka rĩ, waziri rĩ, wona ũyũ woka. Ũyũ nĩ mũndũ mũtongu mũno. Etagwo Victor. Nĩwe distributor wa rangi wa Crown na Dura Coat. Gũkũ guothe bypass. Nduka yake ĩhaana nene mũno ĩtagwo Satima Paint. Wow. Ũyũ. No mwĩre atĩrĩrĩ, mwaziri ena mũbira wa anake amũikĩrĩrie. Na nĩ anake a bũrũri wothe gũkũ. Ah, ĩni ĩni. Etagwo Satima Fiki. Viki. Wa Satima Paint. Tuone comments. Eh, andũ no gũtheka maratheka. Ndĩreciria Friday andũ nĩ tũrendaga tũgathiĩ handũ Sasa tũka. Friday tũigani ũũ, waziri nĩ ahĩtũkia. Eh. Eh, Friday gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Eh, eh, andũ mathiĩ igũrũ. Tũrĩikaraga o kũraihu. Wairimu, tumeona bill ni yako sawa siti. Kabisa. Wairimu wa Kimani. Yes. Waziri Igana no arehe ndege mirioni oke agũcokerie ngatho. Ndarĩ aheo. Waige bũrũri ũrĩkũ? No Waige bũrũri gwĩtio. ũrĩkũ? Waige waige bũrũri ũrĩkũ? Estate, AUSA. AUS. Kũrĩa US. Ĩĩ, na nĩwe chairlady wa Good Wife. Aya, nĩwe chairlady wa Good Wife. No nginya nginyĩrie Njeri wakwa ũhoro ũcio. Nĩena mũcemanio mũnene mũno. Aha. Na uga chief guest. Yes. Nĩ waziri. Nĩ Na- na- ũkarĩria atumia othe aitũ. Very good. A mbũri. Atumia othe aitũ. A mbũri. Ĩĩ, rĩu Atumia othe aitũ. aitũ. Ĩĩ, rĩu nĩ karagwo igũrũ. Rĩu Atumia mũkarore- othe. rĩu Rĩu nĩ mũkarore- wega mũkanyita ũhoro ũcio. Nĩ mũndũ wa Ngai atumia othe aitũ. Aitũ. Kamothe Ĩĩ, aitũ. kamothe mathiĩ kũu mamenya kũu. Ai mũndũ wetwo Rasta Chika nĩgetha akarĩkia Nĩ nĩ ngoka. Ĩĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Atumia othe aitũ. Tũkamatwara kũu. Ĩĩ, tũkamatwara kũu. Tondũ othe nĩ a mbũri. Mamenyanagĩre kũ. Na Wairimu araiga sending now. Ĩĩ, aiga sending now ndamĩthoma Ikuje. hau. Joseph Biden. Nĩngacokia handũ haku kwĩ Wairimu Wathi state o. Kũrĩa US. US. Wairimu kĩrĩa angĩahe waziri Akũnengere. Akũnengere. anjigĩre. Ũrathire end of the year. Ndo. Yeah. Atĩ kĩ? Mwaci. Tondũ ũcio aria nĩ cia ma. Waziri nĩ araria reke tũtani kamera. There is violence. Abatige twambe tũigue. Cokera ndeto icio waziri. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ tũtigakorwo kuo. Atĩrĩrĩ atĩ cũ ndĩngĩtigwo ũguo. Aigua. Yeah. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ nĩ ndĩraiga mũhecima nona no tũkiuge twarĩhĩrwo irio coke ũtuĩke ũkwaria ũguo. Kĩrumba witũ wĩ live. Andũ othe maroka me live. Ĩ kĩrumba witũ. Wairimu araiga Nĩ lunch tũrakũigua. sent. We appreciate imefika. Reka ndĩnyitĩrĩire ndũmĩra kĩndũ tondũ. Ĩ ũyũ. Atĩrĩrĩ kĩrumba witũ. Ĩ baba. Nĩ kwega biũ. Nĩ kĩrumba witũ. Niĩ nĩ niĩ makĩte. Niĩ ndirĩ ndakuo nĩyo ĩranyonia kũrĩa ndĩrathugwa. Na kũrĩa ũragera guothe. Na ĩranyonia atĩ ndĩragera Nginya kũrĩa ũrakĩte, ũrona tata wĩ igũrũ. Atĩ wapi karaiko. Mĩtĩ igũrũ. Niĩ reke ngĩkwĩre ũyũ mwana wanyu maũndũ marĩa akanyoni ũyũ. No ira ndĩrahũrĩirwo nĩ Rũnja, arakenete. Tũgĩtheka wacho nĩ Nĩ aranjĩraga wewe wĩ mũndũ wa ndabu mũno. Ah, yeah, man. Nĩ wahũna rĩu andũ maraiga nĩ wahũna Ndĩrenda rĩu. mahũne njoke. Ndĩrenda kũhinyĩrĩria andũ. Atĩrĩrĩ mwana witũ kwaga gũkena atĩa? O ũkĩmenyaga niĩ reke ngĩkwĩre bamĩrĩ-inĩ itũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagera hau ndagera ũmũthĩ. Ithuĩ ti Ngai mwega. Niĩ nĩ ndakena mũno mũno. Mwere nowe wĩna mbiru ya waziri agũikie kanyamũ. Ĩĩ rĩu rĩ nĩ tondũ wa gũkĩrĩha mbiru rĩ gĩkĩ ũrĩa wĩkaga. Ĩĩ Atĩ ũrekaga. ĩĩ nĩguo ĩkaga kĩrumba nĩ andoraga ĩtiguo kĩrumba. Ũmenye kĩrumba wanyu nĩ mũtongu. Rĩu rĩ, Amen. ĩĩ, Ĩka ĩka atĩ- ũguo ũrĩa tugaga. Namba-inĩ ya 07280 ndorererie njuge njĩre kĩrumba namba ya 07280 ĩ Network. ingĩra ho Ũcio arekĩra. 07280 238 170 mũndũ agerie Kĩrumba itũ nĩ kũnjĩra- mũtana ta wa mũndũ agerie kĩrumba. kũnjĩra atĩ nĩ hoyaga njĩre kana nĩwe ndĩrahoya niĩ ndĩrahoya kĩrumba 0728 238 170 Wapi nduru ya kĩrumba witũ? Wone bamĩrĩ yanyu ũrĩa ĩ. Waheana yakwa. Waigua- ona wona Peter Mũraya. 1,050. Onakorwo. This is too much. Mũndũ ũmwe. Ahotanĩrwo mbara-inĩ. No ĩkarangũ ndatũmagĩrwo nĩ gwĩtia etagia andũ matũme gũteithia. Niĩ ngĩkwĩra niĩ ndionaga mũndũ wa kũhe. Ma Ngai. Ĩĩ Ngai magũi Ngai akũrathime kĩrumba witũ. Nyuma na mabundi haha. Ũrĩ mũno. Agũkundĩria nĩ maraku. Ĩĩ ĩĩ Ngai ma nĩ tũkwaria baba wa ithĩra. Atĩ kĩrumba witũ ona niĩ ndũmĩra ta mwĩrĩ ingĩre live hena hiki marenda tũme mbeca. Arĩa ahiki na matiramenya mũtumia waku nĩ ndagĩtarĩ na no arũe. Kana maheo thindano ya gũkoma. Ũmenye rĩ, ũmenye mũtumia wa kĩrumba no eke kĩndũ gĩtagwo mercy killing, euthanasia. Agagũtheca mũkua ũgakoma. Agagũteithĩrĩria. Thank you ithe wa ithĩra Ngai akũrathime. Asante. Atĩ waithaka nĩambie gũikĩrio kĩndũ nĩ ũndũ wa rũracio. Tondũ nĩ ũra- Atĩrĩrĩ. Andũ marumanaga tondũ Andũ arĩa marumanaga. Andũ marumanaga tondũ wa rĩrĩ. Nĩ waithaka ũgũikia kana nĩ Rũracio ngakuoya. Atĩ mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take. Nĩ twakũndũkire. Twakũndũkĩrwo nĩ kũikĩrio kĩndũ. Nĩ twakũndũkire. Eh? Energy drink. Nani ameitisha hiyo? Labda Kimnange tutengenezee hapa. Ati aki pesa. Ah, yeah. Pesa ni mzuri. Hiyo. Imagine. Nini? Yaani unasema aki pesa na unasikia yani muhesha anatumiwa 50 bob. Yaani hii ni Wairimu kitu wake manini, tumetuchaza. bororia haha ngwĩre. Reke tũrorie abotige Wairimu abotige wake abotige manini. hold on hold on. Mbiru ĩno nĩ arĩha. Abotige cokera cokera. Wairimu wake mani mbiru ĩno ya irio nĩ arĩha. Tondũ andũmĩra ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 26,000. Oh my God. Wanyita ici. Oh. Cia kĩrumba cia kĩrumba nĩ cia kũnyua ũcũrũ. Rĩu cia kĩrumba rĩ. Cia kũnyua kĩrĩa tũrenda. Cia kĩrumba ngiri 50. Ngai. Cia kĩrumba ngiri 50 nĩ cia cia kũnyua. Rehe mamangu, rehe mamizinga mamangu hau. Mamangu. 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 So we love you. But Mheshi you're loved. Asante sana. Sana. Lakini mabebu wanasema ati siku hizi Muhesha ako na side bands. Ati side bands, ati nderu ici cia mwena. Andũ aya marenda, andũ aya marenda makora na bendera itũ. Marenda magoka na bendera, we bendera ti nibebe bendera more nayo. Nĩ twamũkania. Nĩ twamũkania. Ahiki nĩ mũkwenda mũmenye. Tigai kuga ũhoro wa mutha atĩ ũrĩa na side bands. Mũthuri ũyũ wa kuma wa Mwangi. Nĩ Ngai wamũiguĩrĩire. Na nĩ mũhonoku. Na mũtumia wake Joyce e live. Na mũtumia wake nĩ arĩ Arauga zima hiyo kitu. Nĩ twamwĩra bye. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo twĩna nyũmba nini ĩciragwo. Tondũ wa rĩrĩ tũmenye rũciũ ũrĩa magagĩthaka. Ĩ tugere actually nĩa marathaka rũciũ. Rũciũ Tũrore Nikita. Yes. Mũtabania. Eni. Amwana ũcio. Mũmera ũcio kabira kana kagi. Tondũ wa Moses Kuria tournament. Mheshimiwa, we love you. Yaani hii meza yote hakuna mtu mwingine anaambiwa love you acha muheshi. Maratũrũga ũũ. Nikita Guy. wapi pictures, wapi document moja tu pictures zote na Rĩu pictures tagathe Ndĩrona nĩ mahinda ũyũ atwĩrĩte Victor. Iria andũ hamwe. Ndamũgeithia ndoka na ndege ya thutha. Yakũmanda. Rĩrĩ twahinga kũrĩa ĩtagwo Satima Paints, rangi wothe wa ground, durable paints, kũrĩa taũni Na bypass. Yes. Irĩ customer ciakwa ngiuma kũrĩa niĩ twacoka twacho twacoka. Yeah. Rĩu tukĩrĩ na kiongozi witũ gũkũ. Eni. Kiongozi witũ rĩ Mũthera waku nĩ ũmwe. Watiga ndege ya irima ũka na kũmanda. Karangũ wandindĩka mũno. Much love. Karangũ wandindĩka mũno ĩ. Ndagĩka nene ndoka nayo. Eh? Rĩu tukĩrĩ haha. Eh. Rĩu tũroka tũgathiĩ mũhoro wa mũbira rĩ. Watũrĩa rĩ. Kabisa. Very fast. Very Ah, fast. nice. Very fast. That's so good. Etagwo Vicky. Mwageithio. Eh. Mwageithio. Nĩ twageithĩka. Athii wa Naivas kubwa. Shirwa Naivas No, kubwa. Virginia, ka Virginia. Ka Virginia. Eh, ndio ndio tũrageithia baby top. Eni. Mũbira twĩkũ? Rĩu nĩ ya Blue Spot. Green Green spot, the blue spot. Eni. Rĩu mwageithio nĩ ka Virginia bora 17. Nĩ twageithĩka mũno. Eni. Koguo endege ndũkarĩa gwaku. Eni. Na tũraugire atĩrĩrĩ. Eh, tũgathiĩ kwa mũndũ wĩtagwo Joseph. Harĩa harĩa Blue Spot. Madhayani is a vibe. Thank you. Blue Spot tũkahaga vizuri. Na tũraugire atĩrĩrĩ. Eh, eh. Epito. Eh? Tũraugire nĩ tũkũingĩra live Rũgongo. na page ya Tũkũbanga. CS Honorable Moses Kuria. Niĩ nawe na Kabisa, Waziri. tiga Eh. Yeah? Na mũthenya ũcio tũgũka na 100,000 cash. Yeah. Yeah? Thikĩrĩria tũraugire waziri. Eh, Nĩ tũraingĩra live next week eh. na page ya Honorable CS. CS Moses Kuria. Yeah. Na ithuĩ tũkũingĩra na live page-inĩ ĩyo. Mũndũ wothe ũgũkorwo aborowete nginya next Kabisa. week. Yes. Mũndũ wothe ũkũingĩra page-inĩ Eh. Ya CS. Facebook. Eh. ya CS Yes. Honorable Moses Kuria Yes. na amĩboro andũ arĩa megũkorwo maingĩrĩte kũrĩa Meru tũkaingĩra tũkamaheaga mũndũ 500 500 500 500 500 Wow. mũthenya ũcio ĩĩ Na mũtu. na tũkamahe mũtu Wakamahe. tũkamatũmagĩra haha live Oh, live. ĩĩ Fantastic. ũguo tũkũingĩra live Yes. na page Eh. ya waziri Yes. mũndũ wothe ũgũkorwo arũmĩrĩire Eh. Nĩ mbeca ingĩ twatũmĩrwo. Yo! Ngai. Eh. Mũndũ wothe ũgũkorwo arũmĩrĩire page ya waziri No kũingĩra ĩrĩ. nginya next week Friday tũkaingĩra live nayo tũkamatũmagĩra o harĩa mũndũ arĩ o harĩa mũndũ arĩ o harĩa mũndũ arĩ 500 500 500. Yes. Ũguo ingĩra Facebook ũrore Honorable no CS Honorable Moses Kuria Yes. page ĩyo ũmĩboro Yes. wa mĩboro next week ici cina wewe Ona tũgekĩra ngiri ngiri. Tũgĩthiĩ mathako-inĩ Eh. akinya tondũ mzima nĩakwambĩte gũthiĩ handũ gwa tatawe akacukura ĩrahoma hanini. Eh. Koguo rũciũ thĩinĩ wa tournament ya Moses Kuria Eh. Gatundu South Eh. makanyitana Mumero na Kagera kũrĩa Gatundu Stadium Aha. na Maragwa manyitana na Kigumo nĩ kũrĩa Gakoigo Stadium Aha. kũrĩa Gatanga nao mathiĩ kũrĩa Gatundu North Aha. no nĩ makanyita ũgeni Ah. kũrĩa kĩharo gĩa Gatundu. Aha. Eh, Speaker mwana cia Alice Ng'ang'a na mwana cia George Kuiburi kũrĩa Kĩboko Primary. Ah, Mathira hey, ah, nĩ anyitana imwana cia Rigiji cia Mathira. Aha. Imwana cia Ndende Nyoro cia Kĩharo Eh. kũrĩa Kĩrĩti Stadium. Nice. Au au ne au ne aritũ. Kagima nao makanyita ũgeni Ũthaya. Ũthaya marakorwo marĩ aingĩ mũno kũrĩa General Kago na Oteto makaribishe imwana cia Mathioya kũrĩa Kĩandũ, Laikipia West nao maure na Laikipia North kũrĩa Nyahururu Stadium. Andũ a Kĩeni, mwana cia Kĩeni nacio ciradu very well. Ĩyo nĩ nditũ. Magakaribisha imwana cia Kĩbĩbĩ. Aya gwitũ. Stadium. Mwezi wa Njikũ wa Mwea arathiĩ mĩbira yothe. Wow. Good stuff. Mwezi mũmwe ũtaratĩra mũbira ona ũmwe. Olkarao kũrĩa kwa David Njuguna Kĩaraho kũrĩa Dadi wa Power, nao nĩ magakaribisha imwana cia Mwangi wa Kĩũnjũrĩ Laikipia East. Kũronekana ta kũu Olkarao makahota mũbira. Nao imwana cia kũrĩa Laikipia East citũhote thimo. Nakuo kũrĩa Limuru imwana cia John Kĩrago cigakaribisha imwana cia Ruiru cia Kĩng'ara na mheshimiwa wao wĩtagwo coaches kũrĩa thĩinĩ wa Limuru Stadium. Yes. Kiambu nao nĩ maganyita ũgeni imwana cia wa macukuru cia kũrĩa Kabete. Rĩu wĩna thĩna tondũ mheshimiwa ndakwenda gũthiĩ mũndũ ũcio wa Kabete. Kabisa. Ũyũ nĩ wa SDA. Eh. Na mũndũ ũragĩthaka kũnyitana kiasi. Gĩthũngũri nao makaribishe imwana cia rari cia Kahangara kũrĩa Nyaga Secondary. Nao haha hena mũbira mũritũ mũno wa kũrĩa kũrĩa Moi Stadium mwena wa Embu. Ĩyo nĩ derby ya biũ. Imwana cia Manyatta kũnyitana mũmero na imwana cia Runyenjes. Ĩyo nĩ derby ya kũu ũguo. Mwea nao manyite ũgeni imwana cia Kirinyaga Central, ĩyo nao no derby ĩngĩ kũrĩa Kĩmbĩmbĩ. Nao kĩna Ngobu nĩ magatũnga imwana cia Gĩcugu. Gĩcugu moke na mũcere, kĩna Ngobu na waru kũrĩa Rũrĩnja Stadium kũrĩa Njabi-inĩ. Ndia nao makaribishe Naivasha kũrĩa Kathaka kũrĩa mwena wa Ndia. Nakuru West mwana cia mũndũ wĩtagwo Samuel Arama manyitane imwana cia Martha Wangari cia Gĩgiri kũrĩa Nakuru West Secondary School. Nao kũrĩa South North makaribishe Nakuru East imwana cia TM team manager Gĩkaria kũrĩa Sitoton Primary School. Ya imwana cia Rongai nacio cikaribishe imwana cia Njoro kũu nĩkuo mwanake ũcio wa ndũmĩra 50. Wow. Wow. Kũrĩa Mercy Jerry Primary School. Kũrĩa Soy South nao mamenyane na imwana cia Sukukia kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior. Mahũre kana matikahũre? Mahũre. Kũrĩa Ole Nguruni Stadium nĩkuo magakorwo. Aya Moro nao manyitane na Bahati kũrĩa Moro Stadium. South Imenti nao manyitane na Central Imenti kũrĩa Gĩthũngũri Primary, mwena wa South Imenti kũrĩ nao makaribisha Mbere North kũrĩa Gudua Ground. Imwana cia Mara cia mheshimiwa Kareke Mbiuki maithara imwana cia George Murugana cia kũrĩa Tharaka kũrĩa Kaironi Stadium. Shuka Ng'ombe imwana cia kijana Pato ambaye pia anatembelea game zote manyitana na Mbere South kũrĩa Kibugwa Stadium. Igembe South imwana cia mheshimiwa Chipukizi John Paul na manyitana imwana cia Tigania West kũrĩa thĩinĩ wa Maua Stadium na kũu makamba makĩhũthĩra kũrora ũhoro ũcio. Mwena North Imenti kũrĩa Mbura Mpya. Igembe North nao manyitane na Isiolo South Mzima arorete kũinũka. Thera Primary na kũrĩa Igembe Central nao manyitane na Tigania East kũrĩa Maili Tatu Stadium nĩguo gwakorwo kũhana. Kũnyitĩte mĩaro hanene nĩ ũrĩa gwĩtagwo mzima mzima. Ũcio wakorwo e kũrĩa kĩharo. Atĩ kũnyitĩte mĩaro hanini nĩ ũndũ wa mzima mzima. Aya page andũ arĩa maroria page ya waziri ĩ hau nĩ twamĩpin. We've pinned the page. Yes. Karangu amepin hapo. Next week tunaingia live. Tunawapatia kila mtu dhao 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 dhao. Sio juu ya kujoin. Ni jumuhesh ni mtu wa kupeana. Na anawapenda. Na rĩu gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩtwarĩki metha itũ nĩ ĩraikara ĩmboeku nĩ tondũ no tũmũhoe na gĩtĩo twĩnyihĩtie. Tũtingĩenda kũmuonia ũrĩa twĩkaga. Tũrenda kũmũhoe na gĩtĩo twĩnyihĩtie. Ũcũrũ no hĩndĩ wakinya. Na rĩu gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ tũkũrenga andũ a TikTok a Nyandarua Sun na Melissa tondũ mũini wa rwĩmbo araugire nguo ciaku cia thĩinĩ wahũra wanĩkage na thĩinĩ. Nĩ hĩndĩ tũrenda kũhũra nguo citũ. Na tũtingĩhũrĩra nguo cia na thĩinĩ. Kĩmunage mangai-inĩ wa maũndũ nĩwona nĩarehe kanyamũ ka kũhũnia. Twathiĩ kũrenga live Kĩmunage agoka na stand. Wangai. Rĩu thiĩ gũthi TV. Rĩu twĩ TV. Rĩu makĩrĩ pale. Soro. Soro eh harakisha. Soro. Eh soro rĩu horia wifi. Horia wifi. Kuma namba jitumĩte na live Nyĩrĩ. Njeri Jackie wa warĩire online. No nĩ kĩrĩa rũcokeria Njeri Beba. Beba wakwa kũrĩa. Ah yes, Njeri Beba nĩ wacokeria ngatho. God bless you. Jackie wa warĩire online na rĩu nĩ mwaganu ena nginya ciana. Rĩu ciana nĩ irauga is mom coming home? No, no. We are in Nyeri son. It is kind in of the chopper. It is kind of we just landed in Bondo. Ndĩrona ndĩrona Bondo. And tomorrow we are going to Addis Ababa. Jackie wa no yone ciana citware kwa wamũkĩra. Tiga gũtinda ũgĩtwĩra wĩra-inĩ. We onogio nĩ ciana. We citware kwa wamũkĩra witũ. Ĩka ũrĩa ũngĩka korwo nĩ ciaku. Kabagara nĩ matwĩta na ihenya. Aya mũndũ ũyũ ũgeithie Kim haha no amũmenya. No nginya mũgeithie Kim. On is saying hi to Kim. Nginya mũrigo mĩtambo-inĩ. Awa mũrigo. Akũrĩa miti. Kĩnyita wa nyina akĩnyita ĩra Gigi atĩrĩrĩ. Twe green spot ni hĩndĩ twa land. Acio atĩ no mathire gũcenjia marũa cikero. Jero, rekereria mwana. I love you guys. Waziri for president. So we love you. Ngai amũrathime. Na mũke mĩbira. Tournament cia waziri tumire kumira. Na rangi tũga nĩ wa Satima Paints. Na wendagia rangi ũrĩkũ? Wa Crown. Crown Paint. Duracoat Paint. Duracoat. Na Plascon Paints. Plascon Paints. Uyu by the way. Rangi tũrenda kambuni yothe ya Crown. Uyu niwe. Na nĩ tũcanjaga no tũtigũgũcanja tondũ nĩ ũgũthondeka uyu niwe sole distributor. Ũrĩa mũhĩtũkie bypass yothe. Niwe wendagia rangi witũ wothe wa Crown. Mũrenda mwacwenda mwetha acapoti mũbira. Rĩu mbeca iria ũngĩarĩha rĩu marangi marĩa makinyanĩirie ikĩro na ũheane kanamba gaku na ihenya ihenya mũndũ ũngĩenda rangi rangi wa Crown wa Duracoat Plascon Paints na tuka delivery bypass yothe na Kenya yothe yarũma tũkoragwo taũni na bypass corner inyuothe mwĩ karibu. Asanteni sana. Namba ya thimũ 0723 heana kahora heana kahora 787604. Cokera rĩngĩ 0723 787604. Karaguru tamwĩre atĩrĩ tamwĩrĩge namba ĩyo na Gĩkũyũ tamwĩrĩge namba ĩyo na Gĩkũyũ nĩgetha maigue. Mũgwanja Very good. ithatũ mũgwanja inyanya mũgwanja ithathatũ na rangi wake ũnyitaga ũhakagwo nginya mbata. Uyu by the way etagwo na ũngĩenda rangi wothe ũrĩa mwega wa Crown Duracoat Plascon uyu niwe ũhĩtũkĩtio tũmuoe kwendia marangi marĩa mega biũ biũ biũ. So we love you so much. Ũragĩrai na rangi wothe wa mũciari tũtirĩhagia. Na rĩu mũti no rangi ũrĩa mũtawendagia no wa kũhaka bendera. Bendera itũ na marangi. Bendera itũ nĩ ya marangi mana. Mana. Tũtirĩhagia. I know. Nĩ ũretio nĩ Masabik. Nĩ kĩ nda ya Karaikũ ĩkire. Kaĩ akĩonire arĩire matumbĩ mothe maku kuma hati. Akĩrĩire na kĩonero. Twarĩaga irio ciĩ mbũca. Nĩrĩ ciana ciarĩaga matumbĩ. Atĩrĩrĩ Karaikũ nĩ kĩ nda Gahũra gakoma. Ndiakĩrĩ irio ndume ngiri. Nĩ kũrĩ na mũkoroko. Ciatũrĩte mwĩrĩ wothe maitũ atũraga tũrutaga tũitagĩrĩria. Ndiarĩ metha hotpot. Atĩ hotpot na nĩ matarũ nĩ rĩrĩ. Ciuma igĩrĩ na ĩmwe ndĩrĩ ho. Ĩ hotpot. Nĩyo Karaikũ amendia. Ndũgĩcembe ũguo tuone ũrĩa wĩikaire. Ũkomere gĩtĩ. Andũ marauga atĩ nĩ mũkoroko. Atĩ nĩ mũkoroko. Salamu kwa waziri. Arĩire na kĩonero. Ona CS Moses Kuria nĩ maramu. Arĩa ngenegenaga thikũ na gathia gatumia rĩ. Ndaigua he rithathi. Moses Kuria rĩu nĩwe ũrarĩa rĩu nĩ Janet Wambui. Moses Kuria ararĩa. Nĩwe irima. Ĩni Karaikũ. Kila mtu waziri. Mwana na mbere no ithera. Karaikũ arĩire tata rĩarĩa rĩngĩ nĩguo kũrathiĩ. Our next Kuria sana mwambie president. Aiga woi matumia makwendete woi napenda kuria. Mother hen looking good. Waziri waziri hapo sasa. Tutabai mutu ona na ithuĩ mũgĩtũhe wendo. Ĩni nĩ ũndũ wa some love bana. Na mũbũrũra wona ũngĩenda rangi harĩa Satima Paint ya Facebook meitaga Satima Paint. Na rĩu tũingĩra nginya ĩyo ĩpi-inĩ twao nĩ Awadia Karango. Mwĩrore nĩ kana ya kũndũ kũrĩa gwĩtagwo marĩtũ marĩa maritũ Ngai ndeithia wĩyũmĩrĩrie. Kana nĩ ya gwĩka wĩyũmĩrĩrie na mwĩrĩrie. Anto himself. Ashora ndarĩ arageithania. Ndarĩ arageithania gũkũ ĩni. Nero nĩ tũgathiĩ gũcanjamũkĩra gwake. Wĩyũmĩrĩrie with love. Wĩyũmĩrĩrie with love. Wĩyũmĩrĩrie to the world. Geithania. Ndamũgeithia athikĩrĩria othe harĩa othe moroma. Eroreri. Eroreri. Njĩtagwo Roberto, former MCA Gobet Laikipia, na nĩ twakena mũno nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera na twĩna atongoria waziri Moses Kuria ambaye ni waziri wa taifa hili la Kenya. Tuko na Bona Kalango ambaye ni rafiki yetu Baby Top Kinage hapo hapa Karaiko Master. Karaiko Master. No kaneno eto kaneno. Heri mũndathi na ndege. Kwĩna mheshimiwa LMCA ngĩo. Tũgĩthiĩ kwao Gobet. Matukũ marĩ ma mamu wa Robert Mwaniki. Kũrĩa Gobet. Tũgĩthiĩ mathiko marĩa matarĩ kuo. Tũkĩũrĩrĩria. Rĩu tũrenda kũhaica helicopter kĩmĩrĩrĩki. O ũguo twahaica. Rĩu mũndũ atwonire agĩtwĩra mwakora mbucĩrĩ ya mũthee Njoroge mũtema hau. Na tũigũrũ kĩmĩrĩrĩki. Kũrĩa Gobet. Wakora mbucĩrĩ. Oh my God. Ate tunapenda mweshi by force by fire. Kabisa. Turudishie my crush. My crush no. Turie crush no. Rero nginya mabanu. Maraiga nĩ Kim Nege. Nĩ maramenya nĩ ũmũthĩ wĩ. Mena mũkwai. Mena mũkwa. Mena mũndũ merekea. Hawa mũndũ merekea tũgũcoka twarie ũhoro ũcio waziri thengiũ mũno. Hamũndũ ũyũ kaiko ahũnĩte taka takabo. Takabo. Tini ndaiga ũrĩa etagwo atĩa? Njoro wa Macigo. Araiga atĩa? Mũndũ merekea ti six pack. Waziri ndũngĩhũra. Waziri ndangĩhũra. Waziri ndaiga. Aiga atĩa? Mũndũrũme nĩ kĩea. Ti kĩ? Ti six pack. Ndangĩhũra. Mũndũ ndũngĩhũra. Waziri ndangĩhũra. Ĩno ĩyo nĩ personal. Personal. Mombũke kana matikomboke. Ngekwĩre. Na gĩtikimenyere ũrĩa gũikara. Ndagũire. Nĩgetha ciugo ihinge. Ndagũa waziri agĩthekerera. Nake akĩgũa. Ainaga. Ngai wakwa. Ngai wakwa. Ndatigĩte tũkĩrũgĩra Jesũ. Tũrakĩrũgĩra na gĩtare. Ate waziri mwatigete mũkĩrũgĩra Jesũ. Oh my God. Ikwatuma. Msoma Makerispa, I love you. Ah, nice. Nginya andũ me Palestine. Zae. Waithereka. Atukunywe ĩno. Nĩmwageithio nĩ mheshimiwa Alice Ng'ang'a. Kabisa. Wa Thika. Kameko. Na nĩamũkĩrirwo wega mũno kũrĩa Nyĩrĩ. Our former MP. Tũtirĩ na ũru na wĩ live. Na githĩ nduona ũrĩa mũtue wagwa kũu na ũcokerie mheshimiwa Rigiji na MK ngatho. Na githĩ ndũigua ũrĩa twagĩcagacia. Thank you so much. Nawe nĩ twaigua wendetwo mũno. Ĩni. Na nĩ wega mũndũ ũmwe nowe ũcokaga kuga nĩ thengiũ. Na rĩu we mũndũ ũcio ũmwe nĩwe, mũndũ ũcio ũmwe nĩwe. Thank you. Andũ othe, andũ-inĩ othe andũ a Nyĩrĩ. Asante. Kabagara ĩrathimwo. Ĩyo tuge tũtimĩmenyaga tũyo Kabagara. God bless you Muhesh. Thank you. Team Gulf Ũyũ Lebanon. mũndũ ũcio nĩ acokia Na team- ngatho. na kwĩ mũndũ ũrauga mekũrĩa Team Gulf kũrĩa Lebanon Ũndũ ũcio nĩ mwega. Ĩni. Na kũrĩ andũ aingĩ mũno matangĩcokia ngatho. Andũ a me Lebanon maraiga mekuo mũno maramũbuata Mũhesh meo Lebanon, Ĩĩ, nĩ Suzy na ũrĩa Mũhesh. Ũcio nĩ former ũkĩrĩte ũrĩa wĩkuo. Ĩĩ, Karangũ. No werĩ, no werĩ. Karangũ, you need to Ĩĩ, get- ĩĩ, no nginya ũhoro ũcio, no nginya ũclarify. Ĩĩ, ĩĩ, no nginya ũclarify ũhoro ũcio. Ndauga atĩrĩrĩ. Ehe. Former MP wa Nyĩrĩ Yes. nĩ atũcokeria ngatho Yes. nĩ kũhe andũ ake mũtu. Yes. Ũcio nĩ former ũkĩrĩte ũrĩa wĩke. Hau ũguo nĩ kuga ũũ. Ĩrĩgo ĩĩ ya Lebanon. Ya Lebanon. Kũrũngara. Ĩĩ, ta mĩtaratara ya Lebanon. Yes. Wow. One love Reke Karaiko. twambe tũrũngererie One love Karaiko. our own Karoya Junior. Garoya Junior himself. Mawe kana matikaro. Maire kana matikaine. Na no ũmenye rĩu ũmenyerere Karaiko nĩ mũhũnu mũno. Ĩĩ, ũmenyerere mũno. Ũyũ ndĩramũhũra. Jackie wa Reire. Eh, arĩ thei. Macicio maya nĩ andũ nĩ marauga nĩ marakwagĩrĩra mũno. Na ũmenye mokanĩire na president mwerũ. Ĩĩ, kana kamũira nĩekĩraga. Kamũira kampeni Ndarĩ, ndarĩ, Ĩĩ, ndarĩ. Marokire na president, marokire na president mwerũ. Na ngari njerũ. Gĩtĩ kĩ mwago. Na ngari njerũ. Ena V8, V8, ti ngari, V8. V8. Yes. Ĩĩ, by the way, Jose wa Bidani harĩa Bruce Prince tũgacemania harĩa Bruce Prince tũnyitĩrĩre mũkũrinũ ũcio witũ etagwo Jose wa Bidani na chief guest Yes. nĩ waziri Yes. Moses. Moses. I will also attend. Ĩĩ, rĩu nĩ rĩa mũkũrinũ. Ũguo Sunday tũgacemania harĩa Bruce Kuo mũkũrinũ rĩu ndarĩ kategori-inĩ ya andũ rĩu. Tũnyitĩrĩre Jose wa Bidani na mũgeni wa gĩtĩo nĩ Arĩ tũrarora mũthiro nĩ rũtera gũtwara. Wasiri Moses Kuria. Na nĩ Nĩ rũtera wa Na na Victor Yes. wa Satima Paint onake nĩ mũgeni wa gĩtĩo Kim Nage Nĩ no nginya ngathiĩ. onake no nginya agoka. Bebe Top twĩ kũu. Lazima. Oh, oh. John. Johnny. Ah, wa phone Ah, place. phone place. John wa phone place. Ona Dama auga nĩ agoka. Wa Dama Mobile Spares. Mheshimiwa witũ wa kũrĩa Boimani. Or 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 Robert. Yes. Onake auga nĩ agoka Sunday. Rũtune. Ĩĩ, ũkarehe waziri. Ĩĩ, ũkarehe waziri harĩa kũrĩa kwa mambo. Ona Kogi. Ona Kogi investor. Investor. Ona Kogi investor auga nĩ agoka. Ona Petans. The Green Spot. Ona mũinami wa Petans na nĩ thengio nĩ gũtũheaga kĩrori. Ciana ciothe itigaikare ciĩ idle igathiaga Petans. Driving school. Ĩĩ, kwagĩra gũkũ. So we love you. We love you so much. Bye, God bless you. Na mũboro page ĩyo tũpinĩte hau Mũboro page ĩyo ya Mheshimiwa CS. nĩtũmwendete mũno. We love you, bye. Bye. May God bless you. Ngai amwaramĩrie, Ngai amwaramĩrie mĩhaka. Ĩĩ, ĩyo page ĩgũthiĩ ũyũ. Ĩĩ. Mene nĩtwatharirie ya maũndũ marĩa ma tene tũgĩũkengirie. Na mũndũ ũrĩa ũraboro page ĩyo tukamwekea thao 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 tutakuwa live. Tũkaheana, tũkahe andũ igana rĩmwe. Andũ arĩa mararũmĩrĩra thaa ici. Ndĩramemenya. Tũkĩtharia tũgĩkĩra roho. Twathanirie page ĩrĩa ya tene. Next week Friday tũgathiĩ live kahwaĩ-inĩ twauma kũrĩa. Na page ĩyo? Na page ĩyo. Na mũndũ wothe ũgatũrũmĩrĩra ũgũkorwo ũrũmĩrĩire kuma ũmũthĩ nginya wiki Friday. Nĩ ngiri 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 ngiri. One, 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 one thousand. Andũ a Na Ngai. tũgatũma live. Yes. Inyuĩ mwarũmĩrĩire tũkũmwĩra thank you. Sit back, relax and enjoy. Rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa metha yaikara, metha ĩno no wega kũmuonia once again ĩna athuri maigana ũna. Atanarakara. Kogi. Kogi investor. Na nĩ wa kũrĩa Gatũndũ kũrĩa gwitũ. Na nĩ MC mwega. Na nĩ MC mwega Kogi nĩ tũkwendete mũno. Na ũgeithie DJ Dibul. Tũgacemania Saturday ũrĩa wa Doria. Wetagwo DJ Dibul. Ona Bruce Newton. Ona Bruce. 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 Ateke tũtinaigua hau. Ate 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 reke tũigue ma allegation. Reke tũigue. Niĩ nĩ ngwenda gũconfirm atĩ nĩ ndahũrĩire waziri ngĩmwĩra tũthiĩ igongona rĩa Miriam wa Mũthũngũ rĩa kũgũra ngari na ũmũthĩ Miriam wa Mũthũngũ ena ngari na ena ndereba. E mũndũ ũrera waziri atĩ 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 mathiko nayo auma nayo mathiko ma rĩrĩ ma tata wa shi magici na Miriam wa Mũthũngũ gũkĩte na ngari na haha thutha rĩ ĩna kĩrĩa kĩa JCM gĩtagwo gatwe Sticker. Ĩna sticker ya JCM. Abotige. Mũthenya nĩ kuage upa. No no we ũkwĩrĩtwo atĩ onirwo kũ? William. Rĩu niĩ ndĩrenda kũmwĩra in this table hena athuri aya na mũirĩtu ũyũ na rĩu tondũ tũrenda muone tuoka na ndege mũcoke live-inĩ ĩyo ya Karangũ wa Mũraya. Rĩu ithuĩ twakĩrĩkia rĩu Tũkũreka andũ metĩkĩrio manyue maĩ. Ũrenda gũthiĩ studio tũthomerwo mohoro nĩgetha tũcoke tũthiĩ legend Rũngai tũthiĩ rwĩmbo rwa Waithaka. Twerekeire studio B. Ndege nĩ ĩgũtũrekia Rũngai. Unajua venye mtu amezoea ndege for now, usikii kwenda Rongai kwa jam. No, by the way, tũtirathiĩ magũrũ rĩngĩ. By the way, ona arĩa moĩ njikaraga Gatũndũ, mwaigua kĩbĩrĩrĩki ũtukũ nĩndĩrainũkia. Ngũigua harĩa wa mwaki. Mũgũya hakage. Bye, see you. We love you so much. Cokai hau thutha mũrore rĩrĩ. Mũrore kĩndũ gĩgwĩtwo ndege itũ. Asante sana. Kĩngũcanĩre mweshi. Asante mũno twakena mũno gũtindania. Mũngĩvũtia hau muge yes. O Friday tũrĩtindagwo. Kabisa. Vote yes, yes, yes. Na mũtikanyitwo nĩ nyamũ ciĩtagwo lifestyle diseases nĩ ũndũ wa stress. Wakinya gũkũgeria happy mũkaga maica nĩ momu. Kabisa. Ngaroi asema bye. Bye Ngai amũrathime maithe kana matikaine marogwa kana Karaiko master. Nĩ kũrĩa. Agenda gabũbũĩ. Every Friday, yes, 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 yes. Bye. Yes. Vote Waithaka every Friday, yes, yes. Garoya. Yes, yes. Kamuna kimunage. Nĩgũ vote tũra vote. Every Friday. Rĩu no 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 wamwĩta wetagwo ũrĩa wa Joy etagwo Joy wa ũrĩa wa kĩea ũhe namba yake tondũ we rũgũ ndĩrenda-inĩ nĩgetha rĩu acenjanie kĩea nĩ Joy niĩ no nginya. Yes, yes. Kapagara. Kapagara every Friday. Team Kapagara. Every Friday. Rĩu mũndũ arĩa Kapagara mũndũ araikara gĩthemba this. Kapagara na nyama. Ũcio nĩ mũtumia wa Bote. Nĩ Joy. Twagũthaitha Karoiya andũ a roho ya ũcelabu. Nĩ Joy. Niĩ nĩ Joy. Twauga ũtigane na Niĩ nĩ ũtige Joy. kwadimaya mũtumia wa bote. Niĩ nĩ kĩea, mũndũrũme nĩ kĩea. Mũndũrũme nĩ Mwena kĩea. wa Joy. Niĩ nĩ mwena wa Joy. Waziri we mwena wao. Eh, tuge waziri mwena wao. Aya, andũ a Joy wamete. Ala, andũ a Joy. Eh, andũ a Joy kĩea. Eh, andũ a Joy. Eh, andũ a Joy. Eh, andũ a Joy wamacania. Andũ a mũtumia wa bote. No, andũ a Joy. Nĩ Joy. Amba ũtige tũbũti, amba ũtige andũ a Joy. Andũ a Joy, andũ a Joy. Waziri ni abara. Say hi. Hi. Andũ a Joy Say hi. Andũ a mũtumia wa bote. Bas. Na rĩu we love you so much. Rĩu nĩ gĩa serious. By the way, rĩu nĩ serious. Nĩ niĩ ndĩna thimũ na nĩ niĩ ndĩramũrenga. Tondũ rĩu nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ, nyũmba nini ĩciraga ũtukũ. So see you. We love you. Follow your page ya Mohesh, imewekwa hapo, imepiniwa. Ndio next week tukupatie pesa. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri gentleman. Nona nĩ angucĩria gĩtĩ. Of course, yes. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Karango tuge may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. May the Almighty God bless you and we love you so much. Bless you.